Kira ngeithi cia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩrori wa Inooro TV harĩa hothe ũratwĩrorera, mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, tarĩki 13 mweri wa 7 mwaka wa 2026, na ngakĩhoka atĩ weekend yaku ĩrarĩ ũ wega. Nĩ tabarĩra ya Uge Waku ĩrĩa ĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 5 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, na ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti, na mũno makĩria kũrĩa mwena wa Ol Kalou, kũrĩa gĩthurano gĩkĩrarĩrĩirio mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ. O rĩngĩ ndigũkorwo na mũruna wakwa Gathoni wa Njĩhia, nĩ ũndũ wa ndakwĩrĩte nĩ twagĩteire mami wao, na mathiko magagĩkorwo mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Nyandarũa. Koguo tũtigũkorwo na Gathoni wa Njĩhia, tũgagĩthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ ĩno ĩkĩgĩe na thayũ. Ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Ĩtĩkĩre tũtwarane hamwe, na mũno makĩria twaranĩrie ciĩgiĩ gĩthurano kĩa Ol Kalou, na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ thirikari gũtwara indo ciothe cia thirikari. Thirikari ĩhana ta ĩtwarĩtwo kũrĩa mwena wa Ol Kalou. Maabitha a thirikari anene makoretwo magĩthiĩ na ndege o mũthenya o mũthenya, na magagĩthiĩ na mbere na gũtwara ma ũthii wa na mbere ũrĩa tũtoĩ hihi kana nĩ ũgũthiĩ na mbere thutha wa gĩthurano kĩa mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ. No mbere ndaya, reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie, na nĩ atĩ twĩna ageni matiganĩte arĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao, na mũgeni wa mbere nĩ Apiud Mũciri, ũyũ nĩ mũteti, na ningĩ Joseph Kariũki, ũyũ nake nĩ ũndũ wa itũmi citangĩgirĩrĩka ndegũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na nĩ tũgũkorwo na Halifax Mutua, ũyũ nake nĩ mũteti na mũtongoria kuma kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ. Tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mohoro matiganĩte, tũkũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere, na nĩ atĩ arĩmi thathayatĩ-inĩ ya kahũa ya Gĩthobokoni kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo rĩu matigĩtwo mekonotete. Ũũ nĩ thutha wa kahũa kao na karĩa maranĩkĩte mĩnanda-inĩ 5 kũiywo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Maugĩte atĩ nĩ maraigua maunĩtwo moko mũno makĩria, kuona makoretwo macokete mĩgũnda-inĩ na njĩra nene thutha wa kahũa gaka gũkorwo gakĩgĩa mbeca. Ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ũkiuga atĩ rĩu nĩ gũkoretwo na ngucanio ya ũtongoria ica ikuhĩ, magĩkũa atĩ arĩa mataiganĩire na ũtongoria wao nĩo mabangĩte njama ĩno ya kũiya kahũa gaka. Mwandĩki witũ Werũ Mwangi na ndeto makĩria. Nĩ makaya ma arĩmi a kahũa a gĩthĩi gĩa Gĩthobokoni, Gatũndũ ya rũgongo, arĩa marokire kũiywo kahũa kao makĩria ma ngunia 40 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ matũngĩtie igũtha inene. Twagĩa na ruo rũingĩ mũno thutha wa gũkora kahũa gaitũ nĩ kaiye, na kaiyĩtwo na njĩra ĩtũrigithĩtie, tondũ mawocimeni ũrĩa maratwĩra na management committee matiratwarana, na koguo tũkaigua twĩna thĩna, tondũ mũmera ũyũ nĩguo tũrakoretwo tũtegemeire, na nĩ tũkoretwo rĩu twambĩrĩirie kũrehe kahũa. Nĩ tũiguire twĩna kĩeha mũno, tondũ kahinda-inĩ gaka no kwa arĩmi marambĩrĩria kũrehe kahũa, nginya arĩmi ageni mokĩte aingĩ mũno a kwambĩrĩria. Matongoretio nĩ Simon Maina, arĩmi aya maugĩte atĩ matukũ ma ica ikuhĩ nĩ makoretwo macokete mĩgũnda-inĩ na hinya mũingĩ, makiuga atĩ gĩko gĩkĩ nĩ kĩamacokia na thutha kũndũ kũnene makĩria. Ũhoro ũrĩa ũtũkorire ti ũhoro ũratũkenia, tondũ ithuĩ twĩ ta arĩmi nĩ tũrakoretwo twacoka mĩgũnda na njĩra njega mũno, na kũringana na ũrĩa economy rĩhana, arĩmi nĩ mareyũkĩrĩirie biũ nĩgetha makĩrore kana gũgĩkinya Januari nĩ magakĩona kahũa ga gũgĩcokia ciana thukuru. No na gũkĩrĩ ũguo, nĩ mekĩrĩire nganja ũici wa kahũa gaka, amu kaiyĩtwo mũthenya ũmwe mbere ya karoke gũtwarwo gagathĩo mwena wa Thĩka na kaiywo ka grade 1, makiuga atĩ ĩno nĩ njama ĩtabanĩtio nĩ amwe a arũgamĩrĩri gĩthĩi-inĩ gĩkĩ na arangĩri a ũtukũ. Watchman ahingũrire harĩa atĩ ahingĩrwo ahingũrwo atĩ kahũa gabokerwo haha, atĩ ekũgĩa mũgambo wa kuga kahũa nĩ gathire thaa thinacara gũkĩroka gũkĩa kana thaa 11. Tegũkua marakua andũ ana haha matũre marĩmagĩrwo haha. Ĩndĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ Lucas Njenga na arũgamĩrĩri angĩ makĩandĩkithia ndũmĩrĩri borithi-inĩ ya Kamwangi, magwĩte atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio cia atongoria ũrũgamĩrĩri-inĩ wa gĩthĩi kĩu, amwe makĩaga kũiganĩra na ũtongoria wa ihinda rĩrĩ na nginyagia gũtabania mĩcemanio ya hitho. Thĩinĩ wa komiti itũ marenda gũtũcokia na thutha, tiramenya kana nĩ ũtongoria marenda kana nĩ itĩ marenda, na ona nĩ tũrĩgĩte gũkorwo na mũcemanio na DCO witũ na tũgĩthurana, no twarĩkia gũthurana tũraigua still Me mĩcemanio ĩngĩ mareka na kũu nja. Arĩmi aya rĩu maroria thirikari ĩkorwo ĩgĩtabania ũthuthuria mbaranginyo na gũkorwo ĩgĩikia ngono arĩa matabanirie ũici wa kahũa, makiuga atĩ nĩ marakoretwo macoka mĩgũnda-inĩ o rĩrĩ kahũa kao kanjĩtie kũgĩa mbeca. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Gĩthobokoni Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tukiuma harĩ kĩgirĩko kĩu kĩa arĩmi a kahũa nĩ atĩ gũkũ bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, atongoria guothe bũrũri-inĩ nĩ morĩtio mahunjie thayũ thĩinĩ wa mĩcemanio yao ya kĩũteti ya o mũthenya. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ aikari a kaunti ya Mombatha na arĩa marĩtie thĩinĩ wa igongona rĩa kuonania taranda na nyĩmbo cia ũndũire rĩrĩa rĩhanĩkĩire kũrĩa mwena wa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha. Kahinda-inĩ o kau aikari nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria. Nĩ igongona-inĩ rĩa kuonania taranda cia mbeũ njĩthĩ na andũ agima kuma ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga kaunti-inĩ ya Mombatha, igongona rĩrĩa rĩhanĩkĩte mwena wa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha. Anyiti itemi makĩoya kamweke gaka kũruta rĩtana rĩa thayũ kũrĩ atongoria, makiuga atongoria mabatiĩ kũhunjia thayũ na wendani no ti kũgayania mũingĩ wa bũrũri. Nĩ tũkwenda atongoria maungane na maige thayũ bũrũri, na tuige thayũ bũrũri Kenya yothe. Turenda thayũ, thayũ tu thaa ici na nginya gĩthurano-inĩ tũkwenda o thayũ. O kũrĩa guothe marathiĩ magĩkaga campaign mahunjie thayũ handũ ha kũhunjia ũgayũkano wa ndũrĩrĩ. Ta ithuĩ gũkũ Mombatha nĩ tũrahunjia ũrũmwe mũno o mũthenya o mũthenya. Tutoe tofauti zetu, tuweke kabila zote na tamaduni zetu zote kwa pamoja kwa maendeleo ya Kenya mmoja. Maroria mbeũ njĩthĩ matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti na ithenya-inĩ rĩu mahũthĩre taranda ciao gwĩkũria na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Usikubali kutumika vibaya. Unaweza tumia talanta yako, kila kitu. Usiseme hakuna kazi. Tumia kile uko nacho kujijenga. Na sote tuimize amani, amani, amani. Na mbeũ njĩthĩ tũkamera matigane na madawa ma kũrebia ona kaunju wa njohi kana ona maũndũ mangĩ moru marĩa mangĩreherwo nĩ anene arĩa marenda ũtongoria. Ambia vijana wasitumike vibaya na wanasiasa, maana atakutumia leo, kesho, kesho kutwa hata ukimwomba hata dala hawezi kupatia, maana atakuwa ashamalizana na wewe kama vile mkataba yani. Maroiga mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo akĩhũthĩrwo ũru nĩ atongoria, makiuga anake nĩo itugĩ cia bũrũri na matibatiĩ kũhũthĩrwo ũru gũtumũranga hĩha. Boy child nĩ atige kũhũthĩrwo ũru, supporting boy child tondũ nĩo athuri aitũ a rũciũ na nĩo atongoria aitũ a rũciũ. Na pia mbali na hiyo, vijana tunaomba tukae tukipangana, tukihakikisha kuwa kile tunachofanya kila wakati na kila mara iwe ni amani, na tujijenge pia tujiendeleza katika kiuchumi. Amani ni kuishi pamoja, na tuna jamii mbalimbali kama Kikuyu, Waluya, Wakisii, Wakamba. Sote tunazungumzia amani kuanzia leo kuendelea. Amwe noguo maroria aini na atungi a nyimbo matunge nyimbo cia kunyitithania mũingĩ no ti cia kũgayania bũrũri. Sisi kama wasanii ambao tuko katika uwanja huu tuzidi kutumia uwanja huu kueneza amani, kwa maana hata ukisikiza nyimbo, mashairi na yale yote ambayo yameangaziwa leo ni kuhusu amani ya hii nchi, na tushikane mikono kama wananchi wa Kenya ili kwanza kabisa tupate viongozi bora. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thank you Mande, na no gũkorwo gĩtũitheraniria mohoro marĩa tuma namo ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria rĩu nĩ hingũre, na no wega ũkorwo ũkĩnjarĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũrugarĩ wa ũteti mũno makĩria kũrĩa mwena wa Olkarau. Ithurano nĩ cia kiumia gĩkĩ mũthenya wa kana, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ mwena ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya Kenya mbe ndehe ageni arĩa ndĩ nao, ũmwe ndanakĩhota gũka. Karibu sana Halifax Mutua thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Ĩrarĩ njega, nĩ wega biũ bwana Gĩcimu. Marĩtwa makwa njĩtagwo Halifax Mutua kuma mwena wa Embakasi South gũkũ Nairobi. Ndĩ mũruti wa biacara na nĩ ngoragwo mohoro-inĩ ma ũteti. Ĩni. Na Mutua, nĩ wamenya rĩu Gĩkũyũ wamenyeire kũ? No rĩu andũ aingĩ rĩ, ona wakorwo nyumĩte mwena wa Ikamba-inĩ rĩ, Andũ aingĩ gũkũ Nairobi no nginya mambe mamenye Gĩkũyũ tondũ nĩ lugha ya biacara. Rĩa kerĩ, ithuĩ ta Kambas na Gĩkũyũ gũtirĩ ũtiganu mũnene. Rĩu ona tũngĩbuatĩra historia no kĩrĩa nĩ o condition cia climate. Rĩu inyuothe ona Agĩkũyũ maragia Gĩikamba tene, no rĩrĩa mokire gũkũ kũheu Mount Kenya rĩ, rĩu magĩka atĩ kidogo magĩtwist kidogo lugha. Rĩu Gĩkũyũ na Gĩikamba no ũndũ ũmwe, gũtirĩ tofauti. Hau nĩndetĩkania nawe. Karibu sana Mutua thĩinĩ wa Thank you. studio cia Thank you. Inooro TV. Thank you, Akid Gĩcimo. Muciri, karibu sana. Weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Na ũmũthĩ ndũgũthiĩ kũrogota mbeca? Ndĩraigua Karau mũrarogota o mũthenya. Weekend yakwa nyambe njuge ĩrarĩ njega mũno Gĩcimo, na wamũkĩre ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ a kũrĩa gwitũ Gĩta, na mwakĩria kanitha wa PCA Gĩta Mission Area kũrĩa ndĩrathomire mũthenya wa ira. Amwe nĩ marandũmire na ngeithi, ngũkinyĩrie ngeithi icio. Na mbunge ĩngĩ ĩkoragwo handũ tũthiaga gũchambua maũndũ ĩtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Waruthi Mĩbiriti. Nĩ makũndũmĩte na ngeithi. Weekend yakwa ĩrarĩ njega, na no njuge ndigũthiĩ kũgĩra mbeca, na ona ndithiĩte kũgĩra, tondũ niĩ ndĩ mũrũgamo ũrĩa wa Danieli atĩ ndigwĩthahia na irio cia mũthamaki, kaba ndĩe manyeni, no rĩu ndigũgĩthiĩ gũkĩrĩa iria cira anake moragĩirwo nĩgetha gũtuĩke nĩ tũrathiĩ gũkũngũĩra kana twĩna mbeca. Reke icio ciĩna thahu cikare. Sawa sawa, tukiambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwĩhoka mwĩrori witũ no egũthiĩ na mbere na kwandĩka kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. No wega ũkĩnyandĩkĩre mũno makĩria ũrugarĩ wa ũteti, na mũno makĩria gĩthurano gĩkĩ kĩa Ol Kalou kĩrĩa gĩkahanĩka mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ. Mũtua, gĩthurano gĩkĩ ũrakiona atĩa? Nĩ mbarathi igĩrĩ kana ũrugarĩ ũyũ wothe, thirikari yothe ĩ Ol Kalou? Kĩa mbere, kĩrĩa ndĩrenda kuga mbere, ndĩrenda gũcokeria andũ a Karau ngatho na kũmera atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ nĩ ĩno rĩa gwĩka atĩ rĩa kũmenya ũrĩa ũgarũrũku ũgũka. Change nĩguo tũrenda kuga nĩ revolution ĩkuo. Na rĩrĩa wonire Gachagua wa Riggy G aingatwo thirikari-inĩ rĩ, nĩ revolution ĩrokaga, na revolution ĩno yoka rĩ, ĩroka ĩcenjie maũndũ maingĩ. Na rĩu ĩrĩa ĩtagwo litmus test nĩyo ĩrekwo Ol Kalou, tondũ ũngĩona maũndũ marĩa marahanĩka, mahaki kĩ intimidation na kĩ, rĩu ũrona hau he kĩndũ kĩrenda gwĩka atĩ kwĩyonania. Na ndĩrenda kũria andũ a Karau, Ol Kalou, kũrĩa kũretwa kũretwa kĩ kũrĩa kũratwarirwe manyamũ marĩa ma boat. Oh, boat. Ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, macio nĩ mahaki, na ũngĩona mũndũ arenda gũkũhaka rĩ, wĩke kĩndũ, ndarĩ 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 njĩra-inĩ ĩrĩa njega. So andũ a Karau marũgame biũ na hinya. Ti ũhoro wa Riggy G mwene, nĩ ũhoro wa Kenya othe. Rĩu ĩndĩ ĩno rĩ, no rĩrĩa ũraigua Riggy G akiuga twĩ cousins, cousins nĩ simple words tu, no ũrĩa nĩ mũtongoria wa bũrũri wenda angĩaga gwĩka atĩ nĩ mũtongoria nĩ andũ a Bantu. Bantu nĩyo tũrauga nĩ cousins kwa njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na nĩ njũĩ kwaria ũguo, kwaria ũguo nĩ gũgũthumbũra andũ, no 70% Kenya ĩno nĩ cousins. Na ithuĩ ta cousins rĩ, tũrenda andũ a Karau mamenye atĩrĩ, twĩ thutha wao, na kĩrĩa thirikari ĩrenda nĩ kũmatunya kĩrĩa kĩ kĩao kwa njĩra ya mahaki. Rekei andũ a Karau moye ikinya. Maragĩteithĩka, Mutua? Angĩrĩo mbeca ciao ĩ, mbeca ciaku, reke ngũrie Gĩcimo, ũngĩona mbeca ciaku rĩ, no ici nĩ mbeca cia thirikari, ti mbeca cia mũtongoria wa bũrũri ũraruta mũhuko gwake, endetie indo ciake akamarehera, nĩ cia thirikari. We ũngĩnengerwo kĩndũ gĩaku rĩ, rũcinĩ wokĩra rũcinĩ ũnengerwo cai waku rĩ, o hau ũrĩa ũgũrĩte iria ĩ, no waku, hena thĩna ũrĩkũ? Hatirĩ thĩna. Andũ a Karau moye mbia no mamenye arĩa makaikia kura. Ĩno nĩyo ĩtagwo revolution. Na reke ngwĩre, kuma migration ĩrĩa yaumire kũrĩa twaumire na gũkũ Congo Forest rĩ, ndarora ũguo nĩ hakuhĩ kũgũtha mĩaka mirioni 1, na no nginya thutha wa mĩaka ta mirioni 1 andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo revolution. Na revolution ĩyo rĩ, nĩ ĩyo rĩu ũrona Karau. Na ndĩrenda kwĩra andũ a Karau, Ol Kalou, mwageria kuoya mbia nĩ mweyendia. Na reke ngwĩre, ithuĩ rĩu arĩa angĩ ma-cousins yanyu kama mimi Mutua na wale wengine, nĩ tũramũrora mũno, tondũ Twĩ thutha wanyu na ũrĩa mũgwĩka kũu nĩguo kũ determine leadership ya rũciũ ya bũrũri ũyũ witũ. So andũ a Karau, ndĩramũhoya na gĩtĩo mũno, mwĩcirie na muoye mbeca mũno, mũtikeke atĩ mũtikagwe muoye mbia, nĩ mbia cianyu tondũ nĩ taxpayers money. Mwacioya rĩ, mbeca icio mũtigatinde mũgĩka atĩ atĩ mũkĩhenio nacio. Ithuĩ tene mũtiragĩtũraga o kũu rĩrĩa mũmbunge Kĩarau ararĩ kuo, nĩ mararehage mbia. Koguo he kĩndũ mũrenda gũtunywo na mbeca. Kura nĩ cia Sami Kamau wa Werũ Olkalau. Ũyũ ũngĩ nĩ ekũnengerwo wĩra nĩ thirikari, tondũ ithuĩ tũrakĩonire ũrĩa ũngĩ maracindanaga, ũrĩa mũini nĩ araneirwo wĩra. Koguo rĩu andũ a Karau, mũkorwo mũrĩ ogĩ, mũkorwo mũhana ta ithuĩ Ikamba, mwĩ ogĩ mũno, tondũ kwĩ hĩndĩ mugaga tũtirĩ ogĩ, no rĩu ithuĩ rĩu tũrenda gwĩka atĩ gũthimana na gĩkĩ gĩa Karau, tondũ he mũndũ ũngĩ maracindanaga na Sami, na rĩrĩa ahotirwo rĩ, akĩnengerwo wĩra. Koguo huku Nairobi tunasema shanukeni, nĩ mũkuona mawĩra maigana. Mũndũ ũyũ ũngĩ ũretwo mũcina rĩ, nĩ ekũnengerwo wĩra nĩ thirikari. Koguo mũkũrwo na andũ aigana thĩinĩ wa thirikari, ũyũ Kamau wa gũterera, wa gũtetera andũ, na ũyũ ũngĩ rĩu wa gwĩka atĩ wa kwendia andũ. Gakonia. Ati ndiũĩ kana nĩ ũraiguithania na Mũtua ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa Olkalau. Gũkũ nĩ kwanyu Nyandarũa, no kuo gwitũ, na nĩ njũĩ nĩ ũgĩcerete kũu maita merĩ matatũ. Ũrona ũrugarĩ ũyũ ũthiĩte kũ? Wa mbere, gĩthurano gĩa Karau harĩa gĩkinyĩte nĩkĩo pace setter ya gĩthurano kĩrĩa twerekeire gũgeka mwaka wa 2027, na harĩa hakinyĩte, njĩra ciothe na intelligence yothe, thirikari nĩ ĩmenyete nĩ ĩhotetwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩa Karau, na nĩkĩo ũrona wati cia gĩũteti cithiĩte igũrũ mũno kũrĩa. Ta rĩu mũthenya wa Jumamothi nĩ tuonire thigari ciĩna nguo plain clothes igĩthiĩ harĩa handũ hetagwo Simba or Karau, cigathiĩ gũthritenia andũ hau na mĩcinga, cigateng'eria rori ya DCP tondũ nĩ ĩrera andũ matigetĩkĩre kwendia kura ciao. Thirikari tuonete nginyagia Mutha nĩ akinyĩte gũthiĩ gũcenjia ciana ndaipa kũrĩa Karau, akĩgeria kuha aikari a Karau nĩgetha magathura thirikari. Nĩ tuonete tũtarũ tũgĩtwarwo ndemu, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũtũire na iria rĩa Wangatabuthi kana Olbolosat, na tũtirĩ tuona rĩrehetwo gatarũ nginya ga kũhũrwo na mĩiko. Nĩ tuonete nginya ikĩngĩ na gĩcimo, nĩ ngũkuonia mbica. Mũikari wa Karau, mũndũ wĩ handũ hetagwo Simba, njĩra ya gũthiĩ na hau kĩanda, he handũ hetagwo Kaimbaga, he handũ hetagwo ha Waruki, hena ikĩngĩ cironeka ciramunyĩtwo handũ, na nĩ ngũkuonia mbica tondũ ndĩ nayo haha. Ikĩngĩ imunyĩtwo handũ igatwarwo Karau. Nĩ ihinda rĩa aikari a Karau kũmenya atĩ o mahana thaa ici gabĩa karendwo kaingĩre mũtego-inĩ. Na ũndũ ũrĩa wa bata mũno haha nĩ mũgambo ũrĩa ũkuma Karau, tondũ njĩre mũikari wa Karau ũndũ ũmwe: metĩkĩra kũdictatwo nĩ mbeca kũrĩa magũthiĩ, gũtirĩ mwana wa mũthĩni ũgathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ angĩgĩkorwo gĩcimwe na mbeca arĩũkaga akakĩgũra kura rĩ, mwana wa mũthĩni agagĩteithĩkĩra ha? Wa kerĩ, nginya gũtirĩ kĩndũ gĩgakorwo gĩ gĩa bata kĩa mũthĩni, tondũ mũthĩni arĩthiaga agĩaka mũgũnda kega, gĩtonga no gĩũke kĩoe, na to kĩna mbeca gũkinye nĩ gwakinya atĩa. Koguo gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau ona ti issue ya Sami Douglas Kamau wa Werũ ũrĩa ũrathurwo gũtuĩka mũmbunge, kana ũcio ũngĩ ũrĩa ũratindĩkwo nĩ thirikari. Nĩ issue ya kũdefine rũciũ rwa mũndũ o wothe wa Kenya, nĩ issue ya kũdefine rũciũ rwa mũyuthi wa bũrũri ũyũ. Na aikari a Karau nĩ andũ a bata, tondũ ona mareheirwo nginya mĩkondoro ya thibitarĩ. Athuri maraugire matingĩthiĩ gũkomera mĩkondoro ĩmĩandĩke GOK. Koguo na he atumia maga gũte mĩkondoro ĩyo makũingatwo. Ũcio nĩguo mũrũgamo ũrĩa wĩna athuri a Karau. No mũhaka mĩkondoro ĩyo yume kĩ yume mĩciĩ. Anake maugĩte matingĩtĩkĩra aciari ao makomere mĩkondoro ĩyo, tondũ nĩ kĩrumi maragaithĩrio nĩ thirikari ĩno. Rĩrĩa mũciari waku atuĩka arathi kũheo mũkondoro na hau na ndũremetwo kũmũgũrĩra rĩ, thirikari ĩyo ĩndĩrakĩenda ũkĩrumwo nginya nĩ mũciari. Koguo it's a defining moment, siasa ĩno ya Karau, mũrũgamo na future ya rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na bũrũri wa Kenya. Mũtuga, ũrona aikari a Karau mahana atĩa? To we ũkĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Ikamba-inĩ, ũramona atĩa? Nginya ũmũthĩ ndirona marĩ oru, nĩ andũ ega na nĩ andũ acanũku, tondũ Nĩ ndĩraroga mbica ngarora kĩrĩa mbica gũkũ mũtandao-inĩ, ngona kanda ciĩkĩrĩte ngobia igĩrĩ, ngobia ya UDA na ya kĩrĩa na ya DCP, na ya DCP nĩyo ĩgũkũ nja, ya UDA ĩ thĩinĩ. Koguo thiri yao ĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ũrĩa megwĩka rĩ, mbeca ndũngĩaga kuoya gĩcimo onawe ũgĩciona, na nĩ mbeca ciaku, ti mbeca cia kĩrĩa cia atĩ cia kũnengerwo cia mũhuko wa Koguo tondũ mũndũ. nĩ ndĩrathiĩ kũu hwainĩ wa ũmũthĩ, ndaneo njoe. Hĩni thi woye mbia, mbeca mbia mbia, reke andũ moye mbia, no kura rĩ nĩ moĩ kũrĩa iratwarwo. Reke ngwĩre gĩcimo, ithuĩ ta andũ a Bantu rĩ, Bantu community arĩa tũre Rigiji Ngai ũrakire atĩ no tũthomete icui tũkona kwĩ mũrathi wa kwanyu wetagwo Mũgo wa Kĩbirũ. Rĩu successor wa Mũgo wa Kĩbirũ rĩ nĩ Rigiji, na nĩ tũracokerio o ngatho o mũtongoria wa bũrũri Ruto tondũ wa kũiga Rigiji nĩgetha tũhingũre maitho. Tũtikoragwo peji ĩmwe nao acio angĩ. Ithuĩ rĩu twahinyĩrĩirio, magĩũka makĩtũhinyĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩarĩ rĩa mũtongoria Nyayo, mũkĩhinyĩrĩrio, na rĩu ithuĩ tondũ ithuĩ nĩtwaneagwo mbembe na kĩ, tũkĩhinyĩrĩrio biũ. Na inyuĩ tondũ mũrĩ ogĩ na mwĩ aruti a biacara Agĩkũyũ rĩ, mũgĩikara mĩaka ta kĩndũ 30 ũguo mũtarĩ ũtongoria-inĩ, mũkĩhinyĩrĩrio. No wega wanyu rĩ, inyuĩ nĩ mwĩyũĩ. O ũguo mwĩyũĩ rĩ, andũ a Olkarau nĩ meyũĩ, na Gĩkũyũ rĩ makoragwo andũ moĩ ũhoro wa rũciũ. Na rĩu- Mendia, ũmũthĩ mahenio mendie kura cia Olkarau manengere mũndũ ũyũ wa thirikari, nĩ ũguo. Ĩyo nĩyo determining factor, litmus test. Mahenio moye mbia, na no ndingĩona Agĩkũyũ matingĩendeka. No nĩ mbica ĩrĩkũ maratũcorera, tondũ tũrona nginyagia atongoria a thirikari, ma CS, ma PS, othe me kũu, andũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra. Ĩĩ, au nĩho tũrĩ rĩu. Reke ngwĩre, gĩcimo, rĩrĩa ũrona economy ritũ rĩgĩthiĩ thĩ rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra rĩ, nĩ andũ gũkorwo magĩkũra siasa mwaka mũgima. Ũkona mũndũ nĩ PS, ta PS ũyũ wa kĩrĩa wa energy, Alex Wachira. Wĩra wake rĩ, wĩra wa PS nĩ accounting officer wa ministry, ti wĩra wa gũthiĩ kũhũra siasa. Na rĩu nĩ maratũhĩtĩria, ona tiga nĩ ũrĩa IEBC rĩu thikũ ici ndiũĩ nĩkĩ makoragwo na kĩrĩa na thirikari, andũ arĩa magĩrĩirwo kũrora rĩ, code of conduct ya mũruti wa wĩra wa thirikari, wagĩrĩirwo wakorwo wĩ PS, wĩ kĩ civil servant, we ũrute wĩra, wĩra wa ũteti ũtigĩre kĩ ateti. No rĩu ona ira Kĩtui rĩ, ũrakĩonaga PS mweke kũu nĩ waranĩrĩra kĩ kũu nĩ ũndũ nĩ mbia. By the way, nĩ mbia. Thirikari ĩyo nĩ ya few people, ti ũrĩa matwĩraga tene, tondũ tene maugaga atĩ ĩno nĩ ya mũndũ mũnini, makauga andũ aya a kĩrĩa a mboga, andũ a nduthi. Rĩu ĩ nĩ ya ma PS acio, tondũ niĩ kũrĩa ona kũrĩa mararĩ, ithe mũtongoria ndararĩ Kĩtuira, nĩ ũronire mũndũ wa mboga kũu? Gũtirĩ. So, rĩu mbica ĩrĩa marenda kũrehe harĩa Olokarau nĩ ya intimidation. No rĩu warehe thirikari, thigari, PS, k marenda ku intimidate mũndũ ũrĩa mũnini, mũhũri wa kura wa Olokarau, akorwe ena tension ya gwĩtigĩra, akorwo agĩtigĩra thirikari. No gũtirĩ ũndũ mũngĩkwo. Kura nĩ yanyu, kura nĩ yaku we mũhũri kura, mũhũri wa kura wa Olokarau. Kura nĩ yaku, ndũkahenio nĩ mũndũ. Oya mbia, na nĩ ndĩramera rĩngĩ moye mbia, tondũ nĩ mbia ciao tu. Ona mwaga kuoya, nĩ mekuoya kũhĩtũkĩra mahaki marĩa maroya kickback cia makĩka atĩ maneana tenda cia barabara. Kwoguo oyai mbia ona mwĩna kamweke. No nĩ ndĩrahoya Ngai amũteithie na ateithie bũrũri ũyũ witũ, ndĩgatuĩke trend, tondũ ambunge aingĩ nĩ gũkena marakenera kũu. Ndĩrakĩona ona ambunge angĩ Agĩkũyũ magĩkenera kũu, magĩthiĩ kũu gũkena. Mamenya atĩrĩrĩ, trend ĩyo nĩ ĩgũthũka, tondũ wahota gũka trend ya kũraga mbunge nĩgetha andũ monage mbia. Yes. Haya, wapi ũngĩrora wega, ndĩraigua nginya ng'ombe nĩ cihiũkĩtie iria nĩ ũndũ wa inegene rĩa ndege, tondũ ndege ciragwa o mũthenya thutha ndagĩka thutha wa ndagĩka ĩrĩa ĩngĩ. Na hihi nĩ kuga atĩ ona gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ kĩa mwaka wa 2027 maũndũ magakorwo mahana ũũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũitangi wa mbeca? Reke ngwĩre, bwana Gĩcimo, he kĩndũ gĩtagwo desperation, na rĩrĩa ũkuona thimu ĩcenjetio ĩgakinya hau ĩkinyĩte, twĩkĩrĩirwo thimu ya desperation. Na nĩho marageria kũrehe ũhoro wa mbeca nĩgetha andũ aya ngũru yao rĩ nĩ matwathe twathwo nĩ ihĩĩ ciao na ngui ciao mahota na njĩra ĩrĩkũ. Rĩrĩa thimu ya siasa ĩgũtuo nĩ mbeca rĩ, gĩcimũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kũrũgama, na nĩho nyambĩrĩirie na gũkwĩra mwana wa mũthĩni ona angĩkorwo ena kĩoneki kĩega atĩa ndagathamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ona ũngĩkorwo maguta maku ĩitĩrĩirio na rũhĩa rũrĩa rũnene, gũtirĩ hĩndĩ ũgathana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩho ngwĩrire ndakwĩra this is a defining moment siasa-inĩ ya Karau, tondũ nĩwe gũtũma tũ set pace kana nĩ kuga gĩthurano nĩ kura nĩ kũgũrwo irĩgũragwo, kana tũrĩthiaga kũringana na sera na wagĩrĩru wa mũndũ. Gĩthurano gĩa 2027, mũtongoria wa bũrũri no ende gĩgatuĩka mũno nĩ gĩa thogora, na nĩkĩo ũrona arenda kũgeria athime kana mbeca nĩ igatũmĩka, nĩ ikũruta wĩra Karau, tondũ nĩ akũmenya angĩgaita mbeca nyingĩ noguo chances cia gũcoka igakorwo ci igũrũ. Na haha nĩho ingĩenda aikari a Karau mamũruithie irua rĩa ũmũ, ambe amenye atĩ nĩ gũkinyĩte hĩndĩ mbeca ticio kira kĩndũ. Acoke andũ moe mbeca icio na marege kũmũthura. Na ngũririkanie gĩci mũndũ ũmwe, korwo no ũririkane 1995, no tũgĩkorwo rĩngĩ tũtiakĩrĩ aciare, no gĩbĩbĩri ĩrĩa yacamithirie Moi biribiri yaumĩte kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Ndũndũri, ĩgoka hakuhĩ mwena wa Ndũnyũ Njerũ. Ĩyo nĩyo yarĩ kĩbĩbĩri. Koguo Karau ĩno thaa ici tũraria ũhoro wayo nĩ gĩbĩbĩri ĩrĩa yacamithĩtie Moi biribiri. Na Ruto nake rita rĩrĩ ndakamake mũno kuona maũndũ mau magĩcokera, tondũ tũtingĩtĩkĩra bũrũri witũ ũtuĩke nĩ bũrũri wa mbeca, nĩ bũrũri ũrĩa ũrĩathanagwo nĩ gĩtonga mũthĩni ndarĩ na mwago. Nĩ tũgũkinya handũ tuge ta Muigai wa Njoroge ũrĩa akinyire akiuga reke ciũmbũrane nĩgetha mwana wa mũthĩni one mwago. Rĩu koguo aikari a Karau nĩ ihinda ciũmbũrane, ona inyuĩ mũreke mwana wa mũthĩni one mwago, mũreke cũkũra ũcio witũ wa Karau ahumbwo riri nĩgetha mamenye ona cũkũra no atuĩke kĩndũ bũrũri ũyũ. Koguo tũtingĩrekereria, na nĩ ngũcokeria ngatho rĩngĩ aikari a Karau tondũ nĩ macetete pace. He andũ a handũ metagwo Gatarwa. Gatarwa maratwarĩirwo ngari nyingĩ mũno cia mĩberethi, no marĩki kwamũkĩra maramera no kĩ no one term, tondũ ũyũ nĩ the long overdue. Mĩaka 15 ĩrĩa Kĩaraho akoretwo eho e mũmbunge wao, andũ acio ti hĩndĩ maragĩire thĩna wa maĩ. Koguo nĩ thirĩ mararĩhwo wa mĩaka 15. Koguo mambe marĩhwo thirĩ ũcio, macoke macagũre Sami Douglas Kamau nĩgetha rĩu moke marinegotiate deal ĩngĩ njerũ. Koguo rĩ, haha thirikari nĩ thirĩ ũrĩa ĩkoretwo naguo wa mĩaka 15 ĩrarĩha. Koguo haha hatirĩ thirĩ, na mũikari wa Karau ndakaigue na thirĩ, tondũ nĩ indo ciaku iria irakoretwo itagũkinyĩire. Haya, na no tũgũthiĩ na mbere na ndereti no mwĩrĩri wa Inooro TV, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte, ũtwĩre we woni waku wegemaine na gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa kũrĩa mwena wa Ol Kalou na aikari a Karau. No wega ona inyuĩ mũnyandĩkĩre, nĩ njũĩ mĩkawa mĩingĩ ĩhingũrĩire Inooro, nawe wĩ mũciĩ nĩ njũĩ onawe ũrerora ceceni ya Inooro TV. Mũtua, ũngĩrora wega thĩinĩ wa o toguo APUD arauga ũhoro wĩgiĩ pace ĩrĩa tũraceti ta bũrũri wa Kenya, ũndũ ũyũ rĩ, mũmbunge ũrĩa ũgũcagũrwo ena kahinda kanini mũno na ona rĩngĩ ndekũhota gwĩka ũndũ o wothe, no karĩ kuga gĩthurano gĩkĩ nĩ kaba ngue kana ndĩkĩoe? Kĩa mbere, gĩcimo rĩ, pace ĩrĩa ĩracetwo nĩ thirikari, maraceti kĩndũ matekũhotana nakĩo, tondũ gũtingĩthiĩ ũguo. No wega o ũrĩa my friend ya hauga rĩ, andũ a Karau nĩ thirĩ wao mararĩhwo, tondũ nĩ arĩhi ma kĩrĩa ma igoti, nĩ mabataire kũgĩa services icio ciothe maranengerwo o rĩu, tondũ wakora tũronire indo iria cia mbere nĩ irakuirwo ciatwarwo kũu, iria ikĩngĩ cia thitima na transformers rĩ, ciatwarwo Ol Kalou rĩ, no nĩ kũmaanisha matirĩ na thitima. Koguo reke thirikari ĩtware ĩceti kĩrĩa ĩraceti, no ngoro-inĩ cia andũ acio nĩ ndakwĩra ka story kau ka mũndũ ũcio ndĩronire gũkũ mũtandao-inĩ, mwanake ena ngobia igĩrĩ. Ah, na ya igũrũ nĩ ya DCP, no ya thĩinĩ nĩ nĩyo ĩngĩ ya mũthemba ũcio wa tai ĩyo yaku. Ĩĩ. Rĩu kĩrĩa andũ makarau maroya nĩ kĩao, gũtirĩ mũndũ ndakaigue na thirĩ o ũrĩa My friend auga ũguo, ndũgakorwo wĩna thirĩ nĩ mbia ciaku, tondũ ti mbeca cia NGO atĩ mũrareherwo, nĩ cia taxpayers money, ici cia aruti, nĩ igoti rĩaku. So pace ĩrĩa thirikari ĩraceta ti njega, no tondũ nĩguo marenda rĩ, manengerwo kĩrĩa mnasema nini, ndoci yao, manengerwo ndoci yao, marehe indo, andũ a Karau merĩre mathĩna marĩa mahĩtũkĩire, ciana iria ciao ciũragĩtwo kĩ. Na by the way, gĩcimo nĩ ũĩ, hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoragaga ciana, andũ aingĩ arĩa orage nĩ Ikamba. Rex Makasai nĩ Mũikamba na arĩa angĩ nĩ gũkwĩra rĩu ndĩrakwĩra. Koguo ithuĩ twĩ thutha wa andũ a Karau na tũramera matikakorwo na guoya ona hanini makĩoya mbia. Ona manengerwo makauga ti njiganu, mongererwo, no ngoro-inĩ yao mamenye atĩrĩrĩ, nĩ mbeca ciao. Na mwanake ũyũ mũrata witũ, Sami Kamau wa Weru, hĩndĩ ĩngĩ ndĩraigua mũkĩmwĩta ngotho. Ah, nĩ sample nĩ sample rĩu ũcio ũngĩmũringania na mũndũ ta Mũtua ũtarĩ na mwene, yani gũtirĩ, yani mũthĩni. Ũrĩa ndĩraiguire ũrĩa mũndũ Moses Kuria akiuga nĩ ciũkũra ĩ. Ah, nĩ wega tũngĩona cokora, niĩ no ngene mũno kuona cokora ĩ MP, korwo na cokora, cokora ya mbere gũkorwo ĩ MP, nĩgetha tuonanie kana bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, we are all equals. Aya rĩ, andũ aingĩ no mbia cia no kũiya maiyĩte mbia, na maiya mbia makona ta kwĩ ũndũ mekĩte Ngai, na gũtirĩ. Koguo andũ a Olokarau ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kuoya ikinya mahũrĩre mũndũ ũyũ mũthĩni cokora ĩyo yao, tondũ nĩ yao. Nĩ rĩu mangiuga nĩ Mũikamba ũrutĩtwo gũkũ Embakasi South agatwarwo kũu kwao rĩ, no mauge. No ũyũ ũngĩ ũrarehwo, njiguaga andũ makiuga mbeca iria igũthĩkĩte kũu nĩ billions of money. Ndĩrenda Akenya rĩu from iyo situation ya Olkalau, Akenya mathome kĩndũ mbica-inĩ na ngoro-inĩ. Kwĩ kĩndũ kĩ mbica-inĩ, ta rĩu nĩ ũrona hau hena mbica ĩyo yandĩkĩtwo hau, no ngoro-inĩ ya mũndũ, ta rĩu tũikarĩre ngoro yakwa nĩ ũyũ ũrĩa ndĩrenda. Andũ a Karau mamenye wega biũ marenda mwana wao matatindĩkĩirwo nĩ mũndũ ũyũ aratindĩkwa nĩkĩ. Kĩndũ kĩega nĩ gĩtindĩkagwo? Kana kũu kwanyu Gĩkũyũ inyuĩ mũtindĩkaga kĩndũ, kĩndũ kĩatindĩkwo nĩguo mugaga nĩ kĩega? Tũgũthiĩ na mbere, ona mwĩroreri onake no acangĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Olkarau. Simon Ngure nĩ eharĩirie wega tũigue uge wa aikari a Olkarau kiumia gĩkĩ gĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ngure. Ngatho cia mwanya studio, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kahinda-inĩ gaka ndĩ taũni-inĩ ya Olkalau, harĩa nũngie kahinda-inĩ gaka nĩ Kapteni, harĩa mĩcemanio ya kĩũteti ĩratanywo gũkorwo ĩgĩtirihĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwahũ wa UDA ũrarĩ haha mũthenya wa ira, na kĩama kĩa DCP nakĩo nĩ kĩrehokwo gũkorwo atĩ nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtirihĩra campaign ciakĩo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Arboretum gatagatĩ ga taũni ya Olkalau. O gũkũhutĩria hanini nĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩ kĩnini kĩa Olkalau kĩratabanio kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ wa gũthurwo maita matatũ, nĩwe David Njũgũna wa Kĩaraho. Na kahinda-inĩ gaka mũigana wa andũ 9 nĩo meyumĩrĩtie gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, na harĩ andũ acio 9, ũmwe nowe mũtumia, na makoretwo magĩthungũka matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha gũkorwo makĩka kambĩni nĩgetha matigĩrĩre atĩ nĩ makorwo makĩiguithia mũingĩ wa matũra matiganĩte, gũkĩririkanwo atĩ itũra rĩrĩ rĩa Olkalau kana gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau kĩrĩ na aikia a kura matanyihĩire 70,000 na ceceni cia wĩikĩria wa kura o ciakinya 142. Na kahinda-inĩ gaka kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo ateti acio othe 9 merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtiriha kambĩni ciao, kuona rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩkorwo rĩheanĩtwo nĩ kamĩtĩ kana commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, magũkorwo magĩtiriha kambĩni ciao mathaa-inĩ ma thinacara mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩ thikũ 3 mbere ya gĩthurano gũkorwo ĩkĩhanĩka, na gĩthurano kĩnini kĩa Olkalau gĩgakorwo gĩkĩhanĩka mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ tũrĩ na. Kũrerĩgĩrĩrwo atĩ nĩ gũgũkorwo kũrĩ na ũcindani mũnene makĩria mũno gatagatĩ ga ciama iria igĩrĩ ng'ũũ kana ciama ithatũ ng'ũũ iria nĩcio Jubilee, UDA o hamwe na DCP, kuona kahinda-inĩ gaka nĩ gũkoretwo kwĩna ũrugarĩ mũnene mũno wa kĩũteti, kuona atĩ Sami Muchina ũrĩa ũkoretwo agĩtindĩkwo nĩ thirikari nĩ akoretwo o akĩhungura matũra-inĩ matiganĩte, nake Douglas Kamau nake ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa DCP nake no akoretwo onake agĩkĩrwo kambĩni nĩ ambunge matiganĩte. Ũndũ ũrĩa ũragĩkinyĩte hihi ũgakĩhana ta ũkĩrehe gĩthagathago kĩnini nĩ kaũndũ kerĩga kumĩra kũrĩa mwena wa Cokereria, mwena wa Girigiri, thutha wa ngari ĩmwe ya kĩama kĩa UDA gũkorwo ĩkĩgĩa na mũtino wa barabara, na hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa na njikaikanio hanini na gũkĩgĩa na bunjo nĩ ũndũ wa andũ a mwahũ wa ũcio wa UDA gũkorwo magĩkinyĩra rori ya kĩama kĩa DCP na makĩhana magĩkorwo makĩmĩthũkangia mwena wa na mbere. Maya makĩhanĩka andũ aingĩ mũno, atongoria matiganĩte mũthenya wa ira mararĩ na ndũmĩrĩri cia mwanya cia kũmenyithia mũingĩ wa Olkalau bata wa gũkorwo magĩthingata thayũ hĩndĩ ya gĩthurano ona thutha ũcio, kuona gũtirĩ mũndũ ũtagabatara ũrĩa ũngĩ thutha wa gĩthurano gĩkĩ, na mũndũ ũrĩa ũgũthurwo kahinda-inĩ gaka ta mũmbunge wa Olkalau agũkorwo agĩthiĩ mbunge kahinda-inĩ ta ka mwaka ũmwe ũguo, nĩgetha ningĩ tũcoke o irebe-inĩ rĩngĩ tũkorwo tũgĩcagũra mũmbunge wa Olkalau o rĩngĩ nĩgetha akorwo agĩtwarithia itĩna rĩngĩ. Rĩu nĩ igũrũ rĩa mũikia wa kura wa Olkalau hihi akĩmenye matua make agũkorwo agĩtua na njĩra ĩrĩkũ, kuona mwena wa thirikari nĩ ũkoretwo ũrehete iheo nyingĩ mũno gũkũ cia gũtuga andũ hamwe na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mwena wa DCP naguo makoretwo magĩkinyĩrĩria atĩ o marakorwo makĩendia cioneki kũrĩ mũingĩ, kuona atĩ matirĩ na mbeca icio nyingĩ cia gũgĩkorwo makĩheana iheo kana cia gũkorwo magĩtuga andũ. Wondi nĩ ithano gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau, na wondi ya Kanjuĩrĩ nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno harĩ wondi icio, na ambunge matiganĩte ya thirikari onao nĩ makoretwo makĩhiũka gũkũ, o mũndũ agaĩirwo wondi yake nĩgetha makorwo magĩtigĩrĩra atĩ onao nĩ makorwo makĩhoera Sami Muchina wa kĩama kĩa UDA kura. Nake mwena ũrĩa ũngĩ mũmbunge tu wa Njikũ wa Mũhĩa, seneta wa gũkũ gĩcigo gĩkĩ nĩwe John Methu, nake akoretwo agĩtongoria kambĩni cia kĩama kĩa DCP. Maũndũ marĩa makorwo mahutĩtie mũingĩ mũno gũkũ nĩ maũndũ megiĩ barabara, maũndũ megiĩ gĩthomo, maũndũ megiĩ ũgendi na maũndũ megiĩ tabarĩra cia maĩ, na ateteri arĩa othe marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau gũtirĩ mũndũ ũtarakorwo akĩhutia kaũndũ akauga kũrĩ kaũndũ agwĩkĩra aikari a Karau kegamainie na ũndũ ũcio. Tũgũkorwo tũthiĩte na mbere kũhũra kambĩ gũkũ nĩgetha tũmenyithie mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ marĩa magũkorwo makĩhanĩka gũkũ o nginya gĩthurano kĩu gĩgĩtirihwo, na hihi tũmenye gũgĩkinya mũthenya wa kana hwaĩ-inĩ kana hihi mũthenya wa gatano mathaa-inĩ ma mũthenya tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa ũgakorwo arĩ mũmbunge mwerũ wa Olkalau nĩgetha agĩcoke akĩhĩtithio kĩndũ ta mweri wa kanana ũguo. Gwa kahinda gaka no mau tũrĩ namo, ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ taũni ya Olkalau. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure kuma kũrĩa mwena wa Olkalau nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere, na by the way APUD mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo maratiriha kambĩini. Tũbatiĩ gũtanya maũndũ mahana atĩa thĩinĩ wa mĩahũ yerĩ ya ũteti? Hakwa ndute mũrũgamo wakwa kĩũmbe, tondũ ti mũrũgamo wa mũndũ ũngĩ o wothe, nĩ wakwa. Niĩ hakwa nĩ ndĩratanya thirikari ĩno ya Haiti ndogo nĩ ĩrĩtũma goons kũgeri kũrehe thigithigi either mũcemanio-inĩ wao enyewe kana mũcemanio-inĩ wa DCP, tondũ he kandi ĩmwe andũ aya menayo na maramasta wega mũno ya bunjo, thigithigi na gwetha sympathy atĩ nĩ maraingĩrĩrwo. Koguo ndĩrĩkorwo ĩ awada news-inĩ cia hwaĩ-inĩ gĩcimo tũkĩona he mũcemanio ũmwe he mũndũ ũkuire, anga he rithathi irathũkirio, tũtikũhoya mũndũ akue. Ũguo nĩguo tũngĩhoya ithuĩ. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, twĩna thirikari ĩrĩa o mũthenya rĩ nĩ ta ĩna onda ya thakame ng'eni. Ira nĩtũronire mwena wa Nyahururu ũrĩa kũraikarire hĩndĩ ya Linda Mwananchi, nĩtũronire Gĩthumo ũrĩa kũraikarire. So tũtikahane nyaga ĩrĩa ĩiguaga gĩthaka nĩ kĩrahĩa kahitha mũtwe, rĩrĩa ĩrĩhĩa na gũkũ thutha nĩguo ĩrĩmenya mwaki no ũrakana. Koguo ona andũ arĩa magũthiĩ mũcemanio ĩyo no ndĩmwĩhoe andũ a Karau mumĩre mũrĩ aingĩ biũ mũcemanio-inĩ wa candidate wanyu ti Sami Douglas Kamau, no mũikare mwĩ maitho na mũikare mwĩ cemba, Tondũ no mũkore maũndũ magĩkwo kũu, kana ona mũcemanio-inĩ ũrĩa ũngĩ no ũkore andũ makĩataki o enyewe nĩgetha mageri gwetha sympathy. No the climax ya ũhoro ũyũ nĩ atĩ mũcemanio wa ũmũthĩ, mũndũ wĩna karũni gake nĩ njũĩ nĩ akũrĩkia kũrĩha ũmũthĩ karau, tondũ okorwo nĩ mũrengo ũrĩa ũngĩ ũtarĩ na andũ, nĩ makũgeria kũgũra andũ aingĩ biũ nĩgetha moneke mena numbers. Na nĩ tuonire ũguo, na nĩ tuonete nginya hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maci ya mũmbunge ũrĩa wahurũkire. Tuonire gũtirĩ cukuru, bathi ya cukuru ya Nyandarua yarĩ cukuru mũthenya ũcio. Ciothe cia mobilizĩtwo nĩgetha itware supporters kũu, mathiĩ magagĩcangirie mũtongoria wa bũrũri. No andũ a Nyandarua maruĩire borithi, tondũ rĩrĩa matwarirwo kũu ona maherehĩtwo na mekĩtwo atĩa, maugire aca, ithuĩ tũrĩ itungati ngoro. Na nĩ maremirwo kũruta wĩra ũrĩa makĩũrwo tu nĩ hinya. Rĩu ona ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ marĩrĩhwo, no no marĩũrwo nĩ hinya kana marĩkie mũcemanio ũrĩa ũngĩ na ihenya mũno nĩgetha mathiĩ kũrĩa ngoro ciao irĩ. Koguo no harĩgĩa tũma na gĩtũrĩgĩa ho, no ũhoro wa ma nĩ atĩ ground ya candidate wa DCP, na nĩwe Sami Douglas Kamau, ĩ intact, na andũ mandĩkĩte rĩtwa rĩake ngoro-inĩ ciao. Citirĩ nguo-inĩ icio maraheo, rĩake rĩtirĩ gatarũ-inĩ. We ndaratongorio nĩ bunda, ũcio ũngĩ ndonire agĩcokia maratathi atongoretio nĩ bunda. Koguo nĩ tũrakĩmenya nĩ gĩcindano kĩa mbarathi na bunda. Rĩu koguo he tũma na gĩtũrĩoneka by the end of the day. Mutua, kũringana nawe, mũthenya wa ũmũthĩ we ũratanya kĩ kuma kũrĩ mĩahũ ĩno yothe ya ũteti, to tũrĩ na nginya mũndũ wa Jubilee, kwĩna angĩ marũgamĩte? Niĩ rĩa mbere rĩ, no ithuĩ tũrĩ o cousins, na nĩ cousins matikoragwo, makoragwo nĩ me related na arĩa andũ ene mũciĩ. Rĩu mũrata wakwa haha Mũciri nĩwe mwene mũciĩ kũu, na ithuĩ ta cousin rĩ, nĩmo tũrarora ũrĩa megwĩka. Andũ arĩa othe marũgamĩte hau rĩ, nia yao nĩ gũthũkĩria mũtongoria wa DCP rĩtwa. Ĩyo nĩyo bottom line ya kũmũhaka ndoro, oneke ti mũndũ wĩna kĩrĩa wĩna hinya. Na ithuĩ ta cousin cianyu nĩ tũramũrora tuone rĩrĩ nĩ atĩa mũngĩka, tondũ kĩrĩa tũrenda gũthondeka, tũrenda gũthondeka wave ĩrĩa ũiguaga ĩgĩtwo tsunami nene ya andũ, andũ amwe, andũ marendana, andũ a timu ĩmwe. Na litmus paper, nĩ njugire rĩngĩ, kĩgerio kĩrĩa kĩnene rĩu, nyamũ ĩrĩa mwĩtaga long jump, nĩ Olokalau. Mũciri, mwatũgũithia Olokalau ta makazini manyu, tũtikamũrekera. Tũtirenda ũhoro wa thirikari, tũtirenda ũhoro wa mũndũ ũngĩ, tondũ ona ithuĩ kũrĩa gwitũ Embakasi South, kuma ũguo mwena ũcio nginya ikamba rĩothe rĩ, nĩ twahenirio. Na twahenio rĩ, Ngai agĩteithia, ithuĩ tũtirakenerera Gachagua kuma thirikari-inĩ, no Ngai agĩteithia akĩingatwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na tũkĩigua ruo. Na for the record, nĩ ũĩ kana our kingpin Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe warũgamire nake, andũ ake nĩmo marũgamire nake, except few elements tu arĩa mũĩ gũtiagaga arĩa arĩa mangĩka atĩ manda makwetha irio cia nda, no nĩwe warũgamire nake, na nginya ũmũthĩ nĩ arũgamĩte nake. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, na ndirĩ na thĩna na kĩama kĩa mũtongoria ũcio witũ wa Ikamba, Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩ mũndũ mwega. Kĩrĩa ithuĩ tũngĩka ta cousins cia andũ a Olokarau, tũgũtwara o kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo ta mahoya na kũmũria na gĩtĩo kĩnene mũtũrute thoni, tondũ rĩu mekuga atĩ andũ mekwanjĩrĩria gũtwĩra atĩrĩrĩ, mũratũra mwena ũrĩa wa iria ĩ, rĩu nĩ mũngire mũrĩma ĩ, nĩ agũire. Tũtirenda ũguo. Inyuĩ oyai mbia, nĩ mbia cianyu, tondũ itiragĩũka mbeca mũciri, itagĩũka mbeca cia Kenya ngiri ĩrĩa ya gũkũ gwitũ, ti ndora atĩ ciumĩte kũndũ kũnene. Muoye mbia na mũhũrĩre mũndũ wa DCP kura. Reason nĩ kĩ? Number one, mugaga atĩa huko kwetu, nasema kutenganisha ihe na athuri, yani hiyo mchezo iishe, ithako rĩu rĩthire rĩa andũ kuga atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ mũbatari, nĩguo maugaga. No rĩu tũrenda etwo nĩ mũbatari ĩ, mũbatari wa gũteithia, ena mabataro ma gũteithia Kenya, tondũ indo maũndũ marĩa araiga ona gwitũ Ikamba nĩ maratu affect, kũrĩa Embakasi South nĩ maratu affect. Rĩu Ũngĩthiĩ harĩa mũkuru kwa Njenga rĩ, nĩ Gĩkũyũ, nyũmba nĩ cia Gĩkũyũ, aikari nĩ Wakamba wetu. Rĩu ithuĩ twaruta wĩra kũrĩa twaruta, tũrĩhaga landlord witũ Mũgĩkũyũ, no nĩ iramomorwo. Nũ ũramomora? Nĩ thirikari. Na Gachagua itikamomorwo rĩ, makauga nĩ nĩ mũru. Rĩu andũ a Olokarau, ndĩramũhoya ta kazini wanyu, mimi Mutua, kuma ũmũthĩ nginya mweri 16, oyai kĩndũ mbia, oyai mbia, no mũthenya wa kura mwĩhirĩre ta thiri yanyu, mũhũrĩre mũndũ wa DCP Sami Douglas Kamau alias Ngotho kura, nigetha ona ithuĩ rĩ, ile aibu sisi tumekuwa nayo mũtũrutĩre, yani mũtuondolee kidogo. Nĩ ũrona ndĩreka atĩ no no rĩu nĩ kazi nĩ ũrenda gwĩka atĩ kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na rũgano ĩno ĩndĩ ĩngĩ nĩ ĩkoragwo ĩna mũthioro kidogo. Nĩguo, ona gĩkũyũ gĩaku nĩ kĩega mũno. Nĩ kũgeria, nĩ no nginya rĩu tũgerie nĩgetha twĩke atĩ tũ mash up na conditions cia Nairobi. Nairobi waga kũmenya Gĩkũyũ, ũmenye rĩu ndũrĩ biacara-inĩ. No nginya ũkorwo nĩ ũramenya Gĩkũyũ. Yes. Apiudi, ndĩraigua nginya kũrĩa Olkarau mũndũ arerwo agĩthiĩ toro ndakahinge mũrango, ũrona guoko gwaikia ngiri. Ũhoro wa ma ngwĩrire kũrĩa Karau, andũ a Karau na bũrũri wothe, nĩ ihinda rĩega mũno mũthome na bũrũri wa Mũgĩkũyũ ũmenye twĩna thahabu ya goro mũno ĩgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, tondũ korwo Rigathĩ wa Gachagua ndakoretwo e aggressive na opposition, gĩthurano gĩa Karau gĩtingĩrĩ na impact nene. No rĩu gĩthurano gĩkĩ nĩ ũrĩa Gachagua atũmĩte kĩgĩe na impact. Ndĩrakwĩra nginya atumia matiracenjia ciana nabi. Ũraigua mũmbunge mũtumia wa Mũrang'a ũkaigua nĩ ahũra cia mũciĩ ũmwe, Mutha nĩ acenjia ndaipa mwena ũcio ũngĩ, mũthĩ ũrĩa ũngĩ wa Kĩhara nake ona nĩ tũramwĩraga ka helicopter tondũ nĩwe wakĩrĩ wa mbere kũgũra ka mbere rĩ. Kũrĩa kũrĩ ona mũgithi tũkĩrĩ naguo, gatarũ twĩnako, ngari tũkĩrĩ nacio. Mũgithi no ũrathiĩ? Mũgithi no ũrathiĩ. Rĩu nĩ atũne gatege karĩa gake nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere, tũkona means of transport ciothe. Okorwo nĩ mbeca o ũguo waigua, ndĩrarĩ na anake handũ hetagwo Kabuteni, ndĩrakora anake hau tũraikara gũtereta mena nguo cia yellow. Ndĩrakĩmoria nĩkĩ andũ kaĩ mwauga mwendie rũrĩrĩ. Tũratereta mũno nao anake acio maranjĩra ithuĩ tũrarĩhwo magana maigana 3. Gwĩkĩra ngũbia na wĩikare hau kando ya bara nĩgetha magerie gũcenjia perception ya andũ arĩa marahĩtũka. Gwĩkĩra ngũbia tu nĩ 3. O mararũgama bara? Ĩĩ, kando ya bara, nĩgetha ũkĩhĩtũka ũkona ta kwĩna yerũ nyingĩ. Gwĩkĩra ngũbia nĩ maigana, mũtumia kuoha rĩthũ nĩ 5. Kũrĩa gwitũ kũrĩa nĩ kwega Karau. Okorwo nĩ ũtukũ no wĩikare ũguo wĩigue anga hena kwa cibũ fulani maracemania na some of the chiefs to no maragĩtũmĩka, njuge ũguo, ndigũgĩtigĩra gũkiuga nĩ marageri gũtũmĩrwo mũno. Nĩ mwetwo gwa cibũ, nĩ 3000. He mũkawa ũmwe wĩ mwena wa Girigiri hau ũraigua ngari yekire meci around hau, ũrĩa itagũkĩgweta rĩtwa. Andũ nĩ maroywo kũu magatwarwo, magathi makaheo mbeca. Karau ĩtuĩkĩte nĩyo the darling of the government. Karau ũngĩathimũra thaa ici, hakuhĩ ũtũmĩrwo specialist kuma Kenyatta, tondũ nĩ ũgwati mũno mũndũ wa Karau gũkorwo agĩkorora ndagĩka ta ĩno. Rĩu Karau thaa ici nĩ kwega mũno. We okorwo wĩ mũirũ na nĩ ũraigua no wende kwerũha, bata waziri ũrĩa ũkuruhanĩte na maũndũ mau amenye we nĩ werũha. Rĩu kũrĩa Karau nĩ kwega mũno. Na tiga no harĩa tũtangĩkiuga kĩthiĩ na mbere mũno tondũ nĩ mara affect maũndũ, nĩ tũrona nĩ kũragĩthiĩ o wega, tondũ tũtirĩ twagĩkorwo hĩndĩ atĩ bũrũri ũraranwo kuma Karau. Okorwo nĩ PS wa Energy Alex Wachira, nĩ tũrakĩona ũrĩa mageretie gũkamp kũu, na nĩ tũrakĩona the shrewdness, to no ndĩmĩtire the shrewdness ĩrĩa mageretie kũrehe thĩinĩ wa itũra rĩa Karau. No climax yothe ndĩrakwĩra, ona ũkĩrio na ngiri ũrarĩa ũgakĩmenya mĩaka 15 ndirĩ ndona thitima, na nĩ kũrarĩ na mũmbunge. Na ndirikania andũ a Karau hau, bwana Gĩcimũ, kana ka ngarĩ gakunyaga tayo, tondũ angĩkorwo mĩaka 15 tũrutĩte wĩra nawe Gĩcimũ rĩ, na nĩ ũramenya itũra fulani rĩtirĩ thitima, no ngeterera Gĩcimũ akue nĩgetha thitima tũke twĩkĩre hau, mamenye kana ka ngarĩ gekaga atĩa. Gakunyaga o tayo na haha nĩ ũru mũno mũikari wa Karau ũngĩcokia kara harĩa ũrakoretwo ũkĩrũmĩrwo, tondũ nĩ tũgũkĩaria to noguo gũkĩrĩ. Korwo Karau gũtirarĩ na thĩna, ona ũngĩrora gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ harĩa mbere hanini, Sami Douglas nĩwe warĩ na tigiti wa UDA, na nĩ ageretie mũno mwanake ũcio gũkorwo ecũkũra ta ũguo aretwo, na agakorwo nĩ ahotete kwendia kĩama na margin ĩgakorwo ĩ nini mũno rĩ, nĩ kuonania andũ a Karau he kĩndũ kĩramanogetie, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcenjia cuma hiũ guoko kwa ũrĩo ũmĩrehe kuo motho. To ũguo nĩguo marendwo meke. Nĩ ihinda rĩa Karau rĩa gũcenjia mwĩcirĩrie wao politically, nĩ ihinda rĩa Karau rĩa gũcenjia mũrutĩre wa maũndũ, tondũ ndakwĩra system ĩno no ĩrĩa ĩrarĩ ho. Ũngĩrora okorwo nĩ andũ acio a Karau, ũngĩikara na andũ acio nĩ ogĩ mũno, nĩ marakwĩra nĩ tũĩ nũ tũire akaga mabara gũkũ gwitũ, marakagwo ũru. Andũ aya nĩ moĩ, ti andũ irimũ. Na macoke merwo, ĩhĩ, nĩ twamũ sanitize, rĩu mũrehe thirikari-inĩ kĩ thirikari-inĩ ĩno nene. No mwena ũyũ ũngĩ mena cokora wao ũrĩa warĩ wa mbere kũrehe bill ya kũrehe bursary thĩinĩ wa county government, bursary ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithia not only Nyandarua but county ciothe 47. Mũndũ brain child ya maũndũ maingĩ mega ma ũthii wa na mbere rĩrĩa arĩ MCA, na nĩwe Sami Douglas Kamau wa Werũ. Ũgagĩkora andũ arĩa ti andũ irimũ, nĩ marathiĩ makĩmenyaga njahĩ na mboco, makamenya he ĩmwe ĩkamũkuha ka hoiti. Mutua, ũngĩrora wega Ol Karau, ngwĩciria mĩaka ĩyo kĩaraho ũrĩa ũkĩrĩga kũhurũka, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kambĩini ĩno yothe, niĩ ndĩrona tarĩ mũingĩ kũrĩ ũrĩa ararutĩte. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ gĩcimu, ona okorwo ndiũĩ wega ũhoro wa Ol Kalou, tondũ kuma gwitũ nĩ kũraihu ikamba, no wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari rĩ, nĩ mũingĩ no ti mwega, tondũ nĩ wa kũhakana. Kĩndũ kĩrĩa andũ a Ol Kalou magĩrĩirwo gũkorwo nakĩo nĩ haki yao. Thirikari reke tware indo kũrĩa ĩtarutĩte wĩra, ĩrute wĩra, tondũ ona ũgĩthiĩ na kũu gwitũ, kwĩ bara ya kuma Kibwezi kũthiĩ kũrĩa, kũthiĩ kuma Kibwezi, Kitui, Mũigwani kũthiĩ ha, thirikari rĩu nĩ ĩraruta, nĩ ĩraruta tondũ nĩ marenda kura, matiraruta tondũ nĩ mendete andũ. Ona andũ a Ol Kalou rĩ, wĩra ũcio mũrarutĩrwo tondũ nĩ kura cianyu irendeka, na mũconore mwana wanyu Rigiji, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrendeka. Na reke ndĩmwĩre, mwĩna bahati inyuĩ, mwĩna mũndũ ũngĩtisha andũ aya, eh? Mundu mundurume kama ni huko kwetu kama tutasema Gachagua i mundurume, yani nĩ mundurume, mundu ũngĩka atĩ ũngĩrũgama handũ ũkaigua rĩ, kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere, ta ndege ĩrĩa yũkaga harĩa hitũ Embakasi ũtukũ thaa 9 ya mĩrigo, ũkaigua guothe nĩ gwatirima ũguo. So ũhoro wa Ol Kalou ti siasa cia kawaida, nĩ supremacy bado battle, na marenda mon thirikari ĩrenda yonanie Gachagua ti mũndũ, ti atĩ nĩ ũhoro wa Ol Kalou. Ĩyo nĩ Gachagua versus Ruto, na cousin citũ Agĩkũyũ a Ol Kalou na othe mwĩke ta kanyoni karĩa getagwo hummingbird, huko kwetu Ukambani tunaitanga kasilili. Mũndũ eke o ũrĩa angĩhota a make sure ũyũ mũndũ wa DCP Douglas Kamau nĩ ahotana. Kũhotana kwa Douglas Kamau nĩ kĩambĩrĩria kĩa William Ruto kũgũa, na ahotana hau, mwĩ hau inyuĩ cousin citũ cia Ol Kalou, mumenye kĩa mbere nĩ kũnengere Ruto two term ya kũmũnengere term ya kerĩ ĩrĩa mwanengerwo inyuĩ Gĩkũyũ. To angĩra inyuĩ mũkoragwo na indo, no inyuĩ mũkarĩra, no inyuĩ mwendagia waru kuma kũu kwanyu Ol Kalou. Ĩĩ, na mboga. Na mboga na kĩ na kabici na kĩ ciĩkuongererwo tax, tondũ mũkuoneka mũtirĩ na kĩ na mũrũgamo. Unajua siku nyingi, bwana Gicimu, andũ aingĩ maratinda maraugaga Wakamba hatuna msimamo. Nĩ inyuĩ rĩu tũrenda tuone, andũ a Kalau, nĩ inyuĩ rĩu. Ithuĩ meroni. Tuone nĩkĩ mũkauga twĩ meroni. Reke inyuĩ tuone inyuĩ mwĩkĩ rĩu mũroya mbia na mũkendia mwana wenyu Rigathi Gachagua. Atirĩ ũhoro wa Douglas na Muchina hau, nĩ ũhoro wa Ruto na Gachagua, na ithuĩ twĩ kũrĩa kũraihu nĩ tũrona. Na nĩ ndĩroria andũ othe a bũrũri ũyũ wa Kenya, andũ arĩa mangĩendera Kenya itũ, bũrũri witũ wega, o kĩrĩa kĩnini mũndũ angĩhota gwĩka, nĩ eke kũu Ol Kalou, ateithĩrĩrie mwanake ũyũ ũretwo Douglas. Douglas ti Douglas, yani Douglas uyu turenda anengerwe kura ri, tutirenda anengerwe Douglas we mwene mundu kiumbe. Douglas ni representative ya ithuĩ ithuothe andũ arĩa tũtarĩ na ene, andũ arĩa athĩni, andũ arĩa mathĩ, andũ arĩa metagwo mamboga. Representative wao ti Olokarau, Kenya ng'ima, andũ arĩa marenda change, marenda ũgarũrũku wa mĩtũrĩre economically ki nĩ Douglas Kamau one kura nĩgetha meciria ma andũ aya mareciragia nĩmo matũrũgamĩire rĩ, magatũkinyĩra thĩ rĩ, mamenye kana ona andũ ene thĩ ene mugaga nĩ mugaga atĩa, wananchi mamenye onao nĩ makoragwo na huge wao. No wona maregia andũ a Karau tondũ makwenda mbia, tondũ ona gũkũ ithuĩ nĩ twĩragwo Gĩkũyũ nĩ kĩendete mbeca, no nĩ twĩragwo pia menda mbia me akiri njega, matũmĩre akiri, moye mbia no matũmĩre akiri. No tũgĩthiĩ na mbere mwĩrĩri wa Inooro TV, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũtwĩre we woni waku na uge waku wĩgĩmaine na gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa Olkarau mũthenya wa kana wa kiumia gĩkĩ kana mũthenya wa Thursday. Ndĩrenda tũikĩrie nĩgetha tũrũgie ithaa, nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku, ndũgathiĩ kũraihu. Ũyũ nĩ mũgũnda wokire kũgũra haha ĩ kana nĩ gũte. Babe horera, mbaĩ rũciũ kanoke mũciĩ ũrĩa ngwaka haha we ndũrĩ wawona. No menya nĩ wendete kũninga itherũ mũno. Kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magĩ kũringa itherũ no ti maya, tondũ Smart Peak Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ ũtakũruta ona ndururu. Hau rĩ, hau nĩ wahota. Haha nĩ ũkuona. Smart Peak Capital Limited nĩ kambuni ĩhotorete gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na nyũmba cia gũkomborithia. Tũragwakĩra hatarĩ deposit na ithuĩ tũkoya 70% ya rent nawe tũgakũrĩha 30% kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0705 188 288. Tũkoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Na gwikira skiza tune eo hihinya star 811 star 496 hash no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Wagwan, rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro. Cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inooro TV thaa 10 nginya 12. Ngetwo Jona tũgĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya, nyĩmbo nĩ mwaki mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga pose ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Nĩ mwĩgangaro Inooro TV. Aya, we wathiĩ kũ? Wagĩrĩirwo nĩ gũikara haha. Ona inyuĩ mũrĩ erũ kĩhiko-inĩ, na kwoguo no nginya mũhakwo hina. Taikara thĩ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ arege kũrĩa atĩ tondũ nĩ mahĩtanĩtie na ũrĩa ũngĩ? Rĩngĩ, we nĩ araigua ũũru. Ũmenye erĩ nĩ makuhanĩrĩirie. Sonam ngwenda ũmenye Manaf, gũtirĩ ũndũ atangĩkĩra Savi. Nĩ ti amu niĩ nĩ ndĩramenya. Mũico-inĩ we, no nginya ũke na wĩnyitĩrĩre haha. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Tabarĩra nĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ithurano cia kũrĩa mwena wa Olkarau. Kĩgo ndakuona ũranjĩra atĩ nĩ ũrerorera ceceni ya Inooro TV na ũgakiuga atĩ kũrĩa Karau no maitho tu tũraikia. Irongo wa Dasha kuma kũrĩa mwena wa Mombatha onawe ũranjĩra no ũrerorera ceceni ya Inooro TV. Jose Valencia Kuria onawe ndakuona nĩ ũragĩthiĩ na mbere ũranjĩra he handũ mũrerorera na ndereti nĩ njega mũno makĩria. Tũcokererie na athuri aya ndĩ nao thĩinĩ wa studio, ndĩ na Apiud oro ũndũ ũmwe na Mutua, nĩo tũragĩthiĩ na mbere na gũteretanga nao mũthenya wa ũmũthĩ. No Mutua, he kĩũria ngwendaga gũkũria ũhoro wĩgiĩ United Opposition. Noguo wega ũrauga Agĩkũyũ nĩ cousins na kĩ na maũndũ maya mothe maragĩthiĩ na mbere. United Opposition we ndĩrona ta moire ihinda rĩnene mangĩgatua itua no kũrũgama. Reke ngwĩre mũndũ ũyũ ũretwo William Ruto rĩ, ndũngĩmuonia kandi ciaku ciothe tondũ nĩ ũĩ maũndũ marĩa aikaraga namo. Koguo no wega mathiĩ ũguo, no nĩ wega marorane wega mamenye kũthurana ũguo, marorane wega mamenye nũ mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. No nĩ moĩ ngoro-inĩ ciao, ona inyuĩ ona andũ othe nĩ moĩ ngoro-inĩ ciao nũ. No nĩ kandi tu maraigĩrĩra, marenda kũiga kandi ciao under the table nĩ ũndũ wa mũndũ ũretwo William Ruto, mone ũrĩa areka. Rĩu twĩ ega, maũndũ nĩ mega, opposition mũng'ethanĩro nĩ mwega, opposition nĩ njega. Ihinda nĩ rĩega tondũ rĩu kuma next month ĩgũkorwo nĩ mwaka ũmwe, na ngwĩciria gũkinya December nĩ magũkorwo mekĩte atĩ mathurĩte, koguo twĩ sawa, twĩ sawa rĩu nginya hau, hatirĩ thĩna. Apiud, we ũrona atĩa andũ aya tondũ matigĩikarire mũno, ningĩ ona ngwacĩ ĩngĩkiumbĩkwo mũno rĩ? Woni wakwa kũringana na ũguo United Opposition ĩikarĩte, matiĩkĩte ũru tondũ so far so good, no tũramona magĩthiĩ kwĩ mwananchi. Kĩrĩa kĩngĩtũhahũra mũno nĩ gũkorwo engagement ya United Opposition na mwananchi ndĩrathiĩ na mbere. No principles ti factor, tondũ tũrabatara kwamba kũhunjia injiri ya one term. Twĩre andũ tũrauga one term nĩkĩ? Tũrauga one term tondũ indo cianyu ciothe cioetwo igatwarwo karau. Thirikari nĩ ĩroraga ciana cianyu. Tũrauga nĩ one term nĩkĩ? Tondũ corruption nĩ ĩthiĩte na mbere mũno bũrũri-inĩ. Tũrarĩkia kĩharo kĩa birioni anga 40 handũ ha birioni 4. So gospel ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkinyĩra mwananchi wa kawaida rĩ, nĩ ĩrathiĩ na mbere. Na tũrabatara kwamba kuonia mwananchi nĩkĩ change ĩrendeka. This is more of a civic education. Twarora mũndũ ta Fred Matiang'i nĩ tũramuonire kũrĩa Meru, no arathiĩ na mbere kwarĩria andũ. Rigathĩ kũrĩa wa Munyoro no ararĩria andũ, Sifuna no ararĩria andũ. Koguo so far so good. Pace ĩrĩa opposition ĩthiĩte nayo nĩ njega. Na no tũrona onake William Ruto ta rĩu ũngĩrora currently nĩ maraunchĩte attack against Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo. Ũngĩrora rĩu thaa ici nginyagia Kibwezi nĩ marathiĩ gũ camp nĩgetha kũgeria kwamba kũhutia home ground ya Kalonzo. Matiang'i nĩ aranjiri kwĩrwo ũhoro wa mũgũnda wa Ruaraka. Koguo nĩ maranjia gũ speculate nĩkĩ kĩngiumĩrĩra thĩinĩ wa consultation iria irathiĩ na mbere wa Munyoro, na maybe ona principles ya ũrĩa mararanĩria. Koguo niĩ ingĩmera ona mongerere kĩo mũno gĩa gũkora mwananchi to ũcio nĩwe wĩna kura. Na United Opposition ona ĩngĩkagĩra gĩcimũ yuge twecirie ithuothe tweherere tũrũgamie gĩcimũ, gĩcimũ nĩ akahota. Hatirĩ na factor ya gũkorwo atĩ nĩ twaugire nĩ Kalonzo tene. Tũrabatara okorwo nĩ Rigiji arauga ena kura mirioni 8 cia Kĩrĩma Mondo, nĩ athiĩ ekĩre mirioni ciake 8. Cousin itũ Kalonzo nĩ ekĩre mirioni ciake 3, mirioni 4. Na Tembea nĩ ekĩre ciake kondo, Orengo nĩ ekĩre cia Gĩthumo kondo, nĩgetha tũngĩgoka tuge ithuothe twarĩkanĩra ciondo citũ tũkũne ũyũ rĩ, wĩna kĩondo gĩkuĩte kĩndũ. Gũkĩra tugage mũndũ nĩ Kamau, mũndũ nĩ Otieno, no nĩ Otieno tũtamũtwarĩire kĩondo. Koguo nĩ tũtige gũ panic, na ngwĩre andũ aya ti ng'ombe na ti nyenje. Nĩ andũ maramenya kandi ciao ũrĩa marathaka. Na mũndũ ta Rigiji, na andũ matigage kũhũthia gĩtungati 001. Tondũ mũndũ ũcio akoretwo PA wa Uhuru. Hĩndĩ ĩrĩa Uhuru amentagwo nginya nĩ Moi. Koguo nĩ kuonania akoretwo in the corridors of power for the longest time possible. Agacoka nĩwe watuĩka kingmaker wa mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Atũma nginya amenye Bibilia ya Gĩkũyũ nuthu. Na amenye nginyagia thimo cia Gĩkũyũ. Amũtua mũthamaki. Koguo ona kĩhĩ no agĩtue mũthamaki ũmũthĩ ũyũ. He is a good kingmaker. Na nginya andũ to nĩ marahiũha kuga rĩmwe Gachagua anga nĩ aragia mũno. Ngo itũ nĩ kanua ga Gachagua, tondũ Gachagua angĩkwĩra ng'ombe yaku nĩ nditũ, thiĩ ũgake njoku, tondũ the next immediate thing, ng'ombe ĩyo nĩ gacau ĩgwĩka atĩa? Ĩkũgĩa. Koguo andũ aitũ na nyũmba itũ, nĩ ihinda rĩega tũmenye atĩ haha twĩna mwaria wa rũrĩrĩ, na kĩrĩa tũngĩka, mwana ahũragwo agĩcokagio na nyũmba, ndarutagwo na nja. Gachagua na harĩa angĩthiĩ ahane ena tũmehia rĩ, reke tũmũ correct na wendo, na harĩa athiĩ aria rĩ, mũndũ ũcio, ndirĩ ndaigua history ya gũkorwo mena mental issues gwa Gachagua. Koguo mũndũ ũcio tũmenye hena ũrĩa onete, he kaũgwati arona harĩa mbere karĩa ithuĩ tũtareka atĩa, tũtarona. Mutua, ũngĩrora wega, Gachagua nĩ twa thĩinĩ wa mathiko ma Kĩaraho nĩ ndaiguire deputy president wa ihinda rĩrĩ, Professor Kithure Kindiki, akiuga atĩ akĩrũma kĩni, akiuga nĩ egũthiĩ Karau na kwamba hema kũu na nĩgetha UDA ĩhotane gĩturwa gĩkĩ. Tũtirĩ tũramuona, tũtirĩ tũrona Gachagua kũu. Kandi ici ũrona cigĩthakwo atĩa? Kĩa mbere wambe ũmenye atĩ nĩ ngwĩrire haha tũkĩanjĩrĩria tabarĩra ĩno, Gachagua rĩ, nĩwe mũrathi ũrĩa watigirwe, nĩwe mũrathi ũrĩa wĩkuo, yani prophet, kuma ũrĩa prophet wanyu wetagwo Mũgo wa Kĩbirũ. Gachagua rĩ, ti kwenda gwake, nĩ kĩũndũ kĩa Ngai kĩroka gĩkamũkĩra, gĩkamũrehera maũndũ maono. Kĩa mbere, Professor Kithure nĩwe nĩ nemba witũ na hau kwetu nĩ Mwingi originally. Rĩu warũga rũĩ rwa Tana River, kwao nĩ na hau Tharaka. Professor he wĩra tu o kĩbarũa ĩ, o ũrĩa mũndũ onaga kĩbarũa, ũgetĩrwo kĩbarũa nĩ mũrataguo. Nĩ ngima Nĩ kĩbarũa, aratengeria. nĩ kĩbarũa etĩirwo nĩ kĩbarũa etĩirwo nĩ Ruto. Na etĩrwo kĩbarũa, nĩũĩ mũndũ etĩrwo kĩbarũa no nginya rĩu ũrute ũrĩa mũnene arenda. Na hĩndĩ ĩrĩa Rigathi arĩ kuo rĩ, nĩ kwethetheire kĩbarũa. No igue tofauti ya gwĩtĩrwo kĩbarũa na kwĩyethera. Rĩu ĩno ya Gachagua rĩ, nĩ kĩndũ tofauti. Kithure, professor ndangĩthiĩ Ol Kalou, arathiĩ kuga atĩ ona ndoĩ andũ a Ol Kalou, ndoĩ. Professor rĩ, tiga o rĩrĩa arĩ senator, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arĩ atuĩka. Nĩ professor wa nĩ mwarimũ, athomithagia university, nĩ wega, nĩ wakiri, hau nĩ tũramũnengera gĩtĩo gĩake. Na o rĩu, at the moment nĩwe deputy witũ president. No ũma wa Ngai, ũma biũ biũ biũ, uge ũma, professor rĩ, nĩ kĩbarũa etĩirwo, na ekũruta ũrĩa kĩbarũa kĩrutagwo gĩa gwĩtĩrwo. No kwĩ mũndũ wetheire kĩbarũa na maratathi make ma wĩra, akĩneana, akĩka interview, akĩhĩtũka, ũrĩa Gachagua ekirwo. So utiganu wa Gachagua na Professor Kithure ni vile tunasemanga mbingu na inji na mbingu. Ni utiganu ũcio wothe. Rĩu buti icio ciothe wathima gĩcimo, nĩ utiganu nĩguo ũcio. Rĩa kerĩ, gũtirĩ ũndũ professor ũngĩrũma Kalau, ũngĩrũgama Kalau nĩkĩ ekũmera. Rĩa kerĩ, mũndũ ũretwa Rigathi rĩ, arathiĩ Kalau gwĩka atĩa? Jeshi yake ĩkuo, ũranyonania ndĩ gũkũ. Twakĩmuonire mbere. Mbere ti gwake, athiĩte gũteithĩria Justin Muturi kũu, ti gwake. Nĩũĩ rĩu ĩ, ona territory ciĩkuo, nĩũĩ njegeke njege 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 nĩ ĩrĩa porcupine nĩ ĩkoragwo na area ĩrĩa yake. Rĩu area ĩyo yake ndĩrĩaga kĩndũ. Athiĩte kũraihu kũrĩa kũrĩa kwa Justin last minutes, na nĩ ateithirie mũno, tiga rĩu ũici warĩ mũingĩ. No gũkũ gwake rĩ, gũkũ rĩu nĩ gwake mũciĩ. Nĩũĩ kwĩrĩa uga hapa ni kwa mama yangu, kũrĩa rĩu maitũ atũrĩte gũkũ, rĩu ndangĩtinda agĩthiĩ, gũtirĩ need, tondũ riboti yothe aramenyita. Ena riboti ciothe. Ona we mwene rĩ, kũu kwĩna andũ tiga aya a siasa nene, aya andũ a ground nĩ mohaine nake. Na nĩ Rigathi ti ũrĩa mwĩciragia. Niĩ nĩ ndeciragia Rigathi nĩ mũndũ mũru. Rĩrĩa ndĩthiĩte gwake maita maigana ũna, merĩ matatũ ũguo rĩ, nĩ mũndũ simple, mwaria wa ũma. Ona ndiũĩ ũhoro ũyũ wa siasa arutire, gwagĩrĩirwo gũkorwo e pastor, tondũ nĩ aragia ũma biũ na gũtirĩ kĩndũ haha. We wĩ mũndũ wa mũmemerekia wa mohoro, ndĩrenda ũnjĩre tu kĩndũ Gachagua aririe kĩa maheni ndũngĩona, gũtirĩ, tondũ nĩ tũtubuataga tũkona. Na ithuĩ tũtingiuma kũrĩa tumĩte gwitũ Ikamba tukuje kufuata mtu mwongo. Tũramũbuata tondũ araria ũma. Na ũrĩa mũciri auga atĩrĩ, atĩ angĩkwĩra mũtumia waku ena nda rĩ, ũgũre nabi. Ũgũra nabi na ndaipa, tondũ mwana nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũciarwo. So harĩa Karau ndirona biũ biũ, ndirona ũndũ angĩhotwo. No mbia nĩ ikuma, no ndangĩhotwo tondũ kũu nĩ home ground kwao. Kũrĩa mbere rĩ, kĩndũ kĩa mbere mbere Gũkũ kwa Newton Karish sio ile home ground na kwarĩ na Justin Muturi. Rĩu ũrĩa athakire rĩu hau rĩu tũtiũĩ, no Gachagua nĩ ateithirie. Nĩ tuonire agĩthiĩ, tũtirĩ tuona Muturi agĩthiĩ o mũthenya o kĩrĩa o mũciĩ mũciĩ, no Gachagua nĩ athiaga na akaria na andũ. No na kũu nĩ ũrona ũrĩa rĩu ndĩrathioma kidogo, ngari ũguo thiomete kidogo. Ona Gachagua nĩ egũthioma kũu tondũ nĩ mbere we ti mũmbere. No kĩrĩma nĩ ũranyita. No gũkũ Kalau ndĩrakĩona ona atumia angĩ akũrũ gũkũ nĩ gũkũ Pipeline, ta gũkũ tũikaraga rĩ, nĩ metropolis gũkũ Embakasi. Andũ nĩ maumĩte gũkũ Kalau, makauma kũndũ kũingĩ, magatwĩra atĩ ta mũndũ rĩu, ũrĩa mũtumia ũmwe wĩtagwo wa Derek ũranjĩraga atĩ we nĩ aragia na Gachagua, akamũhũrĩra o thimũ makaria nake. Rĩu we nĩ oĩ ũhoro wa macinani. Rĩu ũratinda ũgĩthiĩ kĩ na ndũ mũtigathu thirikari ndĩgĩthumbũra professor, tondũ nĩ professor ti mũndũ wa kwaria, we ndangĩaria, oĩ ũhoro wa sheria tu, kwandĩka marũa akandĩka kana o ũguo tu maũndũ, ndangĩthiĩ agacindane na Gachagua. So ndũgeterere kuona professor kũu, tondũ ona angĩthiĩ ingĩkena mũno, tondũ arathiĩ gũthũkia kĩrĩa kĩndũ, nĩ gũthũkia angĩthũkia, tondũ rĩa mbere ekũũrio atĩrĩrĩ, rĩrĩa twathuranaga rĩ, we wathurirwo nũ? Ekũmera atĩa? So gũtirĩ handũ ũngĩkombea Professor Kithure Kindiki, na nĩwe deputy president wakwa ũmũthĩ, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ wa Kenya. No nĩ kĩbarũ ekire atĩa? Etĩirwo, ti wĩra ethire ũrĩa Gachagua ethete. Na tondũ Gachagua nĩ aumire, ithuĩ rĩu ta ithuĩ cousin ciake nĩ tũrakena, tondũ nĩ tũrahinyĩrĩkaga rĩrĩa, tondũ rĩrĩa maraitũraga na Ruto tũrahinyĩrĩirwo ũguo. No rĩu hĩndĩ ĩno rĩu twĩ sawa, tondũ Gachagua nĩ aratũhingũrire maitho kũrĩa tuonaga kwĩna mathĩna. Rĩu nĩ sawa ithuĩ, ithuĩ twĩ sawa. Tũkũrũgama na Rigathi wa Gachagua ta cousins. Na unajua kama huko kwetu Kitui, Kitui kwĩna mathĩna maingĩ mũno, na nĩ ũraririkana Gachagua agĩtetera andũ a Hawari akiuga atĩrĩrĩ, moyaga mbia ciao makarehe Isiri, magatiga andũ ao kũu North Eastern makĩrĩra. Thutha-inĩ nĩkĩ wonire warĩ ũhoro wa ma? Gũtirĩ noguo mekaga kũrĩa gwitũ. Ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ, andũ a Kitui, andũ a Machakos, watu wa hapa Embakasi. No ikamba rĩanjĩrĩire haha Donholm River, ĩ Ngong River. River ĩyo ya Ngong kũu nĩ ikamba, ona wakorwo boundaries iria cia IBC na cia kĩrĩ nĩ Nairobi, no kũu nĩ ikamba kwĩna mathĩna maingĩ, na tũtirĩ na mũndũ tũngĩthiĩ kũmwĩra atũtetere. Wathiĩ rĩu andũ maigaga mũtigathiĩ, mũthiĩ mũgateterwo nĩ Kalonzo. Kalonzo akoragwo ena wĩra ũrĩkũ? Nĩ mũtongoria witũ tũmũtĩĩte mũno, na nĩ tũrahoya ona United Opposition ĩconsider Kalonzo na Rigathi ũmwe. Na Kalonzo no mwega, na Rigathi pia nĩ mwega, na Matiang'i, no kwa loyalty na maũndũ marĩa magĩrĩire, nĩ tũrahoya Rigathi wa Gachagua anyitĩrĩre au anyitĩrĩire, tondũ athiĩte na njĩra ĩrĩa njega. Apiud, we nĩ ũrona ta hena bata Rigathi nĩ angĩrathire kũrĩa kana ona professor? Mbara ĩno ĩrarũo tarĩ ya heho. Reke ngwĩre gĩcimo, he statement ĩmwe ya goro mũno yaumire thĩinĩ wa maci ĩrĩa ya mũthuri mũtigairĩ ti kĩaraho. Tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Rĩu rĩrĩa professor akũririkana atĩ nĩ araheshimiwa na ndaraogopwo, no mũhaka akaigua hena hitirabu handũ. Ũndũ wa kerĩ, ũngĩrera ihĩĩ ciaku cigane rĩ, wĩ mũthuri mũkindĩrĩku, ti maũndũ mothe ũtindage ũgĩthiĩ. Koguo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arerete ihĩĩ ciake ikaigana. Ũngĩrora Senator Methu e ground, kwĩna atumia angĩ meyũmĩtie mũno kũu ta Wanjikũ wa Mũhĩa, Madam Cicely Kariũki, a wakiri Caca wa Maĩ, andũ acio nĩo itugĩ iria tũrona kũrĩa. Na rĩu andũ arĩa kũringana na ũrĩa Gachagua athakĩte rĩ, professor kũingĩra ground ĩrĩa wa mbere nĩ akuonania nĩ acuka ngathĩ kidogo, tondũ athi kũgiana na ihĩĩ cia Rigathĩ. Koguo nĩone he kũhũthio arenda kwamba kũrĩra. Ũndũ wa kerĩ, ground ĩyo yenyewe nĩ hostile, tondũ o toguo bwana Mũtua auga rĩ, korwo nĩ Rigathĩ rĩ, no athiĩ ona oke auge nĩ ndekire ona haha, ona nĩ njakĩte kanitha. Professor harĩa angĩmenya no amenyire kabuteni, tondũ ngwĩhoka okorwo anathiĩ handũ hanene mũno nĩ kabuteni na he ngumo to university ĩgakwo rĩu akiuge haha nĩ njũĩ nĩ kabuteni. Ũngĩthiĩ ũmwĩre kwĩ itũra rĩtagwo Pasenga, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ, gwĩ kũndũ gwĩtagwo Jericho, Mũgumo, maũndũ mau professor ndangĩmenya. We aragiana na watho kũmenya nĩ kipengere kĩrĩkũ tũngĩtũmĩra IEBC ĩkanje gĩthurano gĩa Karau. Rĩu professor thaa ici nĩ engaged, akĩgeria kwĩrwo nĩ rĩu harĩa o toguo mũtu auga nĩ mũndũ wa gwĩtĩrwo gĩbarũa agerwo sararĩ wewe bu professor, angalia hii maneno vyenye tutaicancel. Rĩu professor wĩra wake nĩ ũcio. No mũthee wĩho gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũgĩcagi, wĩra wake nĩ gũtinda thimũ-inĩ, imwana ciakwa kũhana atĩa, Karau no ĩrathiĩ wega, akauma hau atakĩrĩ wĩra wa kũruta mwaki mũingatire thirikari-inĩ, akahũrĩra speaker wa Iganjo akamũria Nyandarua ĩhana atĩa, akauma hau akahũrĩra Maskonde na gũkũ Narok. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua naguo. Na angĩkorwo nĩ mũra andũ nginya nĩ makinyĩte gũturwo rĩrĩa atuĩka village ũrĩa mendaga agatuĩke rĩ, marenda rĩu nyingĩ oke nĩgetha agokanĩrĩre na Wamũmbi. Rigathĩ wa Gachagua ti wa rika rĩa Wamũmbi nginya gĩũteti na maũndũ-inĩ maingĩ, koguo ndangĩthi kũgiana na Wamũmbi. Ithuĩ nĩ ithuĩ agũthi kũgiana na rĩu na andũ a thamburi ĩyo ya Wamũmbi, Betty Maina, acio rĩu ithuĩ tũngĩrekererio acio nĩ tũgũburugana nao. Rĩu tũragĩbatara baba witũ agĩũke ndaka-inĩ ya imwana yake. Thank you. To tũragĩthiĩ na mbere wega na tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte, na ũkĩririkane nĩ tũgũkorwo tũkĩguthũka kũrĩa mwena wa Olkarau twauma ihinda rĩa gũikĩria, nĩgetha Paul Mũchoki nake akorwo agĩtwĩra maũndũ ũrĩa mahana mwena ũcio wa Olkarau. Ndoa hii kitu inanichafua. Ndigatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, nakuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. If you are not using AI to get information, you'll take a long time before you finalize maybe the development of a standard. With AI, we are able to get data or to get information very fast. And then the role of the experts is to make sure that this information that we have been able to collect using the AI tools which are available is authentic and it is accurate. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oyo nĩguo mũgũnda na nginya ndũrĩ wa obici. Ĩno nĩ ndũ. Ĩno ĩna nginya taitũ cia andũ a diaspora. Reke hũrĩre mũriũ wakwa. We kwanja cũcũ nĩ ũrangia. Ngĩhinga maitho ũguo ndigakuone haha. Haya ndũrĩ ũrathiĩ hingũrie. Rudishia shosho pesa kama ndini nawe saizi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tuende tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. O ndagĩka 15 tu kuma Nakuru CBD kũrigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no ũrĩhe kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Twarĩrie kũgerera 0758 70 70 50 kana ũtũme kiugo Tumaini kũrĩ 21404. Tũcerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Matharũ marĩ mbia. Matharũ me mbeca. O Jumatatũ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 2:15 tũraria ũhoro wa gũtukania ũrĩmi. Ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion. Tũgagũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na indo ngũrani. Ũrĩmi nĩguo future ya bũrũri ũyũ. Tũgatigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ũmwe wĩna kaũndũ ũngĩinũkĩra nako ti thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ, nĩ haha thĩinĩ wa Inooro thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi. Nĩtũcemanie o Jumatatũ thaa 2:15. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thutha wa gũikĩria twacokereria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. Na mũkĩra ũyũ wa studio tũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Karau gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua kũrĩa kambĩini ikoretwo igĩthiĩ na mbere igũrũ rĩa gĩthurano kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa Aramithi. Na kũringana na commission ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, kambĩini irakinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, nĩgetha thutha ũcio makĩria ma aikia a kura 72,000 marĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kũringana na register ya IEBC ya mwaka wa 2022 magakorwo makiumĩra nĩgetha matue itua rĩa ũrĩa ũgakorwo agĩtuĩka mũmbunge wao harĩ ahũranĩri 9 arĩa marethana na gĩturwa gĩkĩ. Na mwena ũyũ wa Karau na niĩ ndĩna ageni arĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũthathaũri nao igũrũ rĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ. Tũrĩ na ndagĩtarĩ Peter Mbae, nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na makĩria ma ũguo ningĩ nĩwe mũtarani wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP. Na ũcio ũngĩ nake nĩ wakiri na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti oĩkaine ta Nderi Deani. Karibuni sana. Asante. Ngũmĩtwo studio gũkũ kwa Inooro mwena wa Karau. Karibuni sana. Asante. Ndagĩtarĩ, reke nyanjĩrĩrie nawe. Nĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gũkoretwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kambĩini ĩragĩkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaa marĩa matigaru nĩkĩ anyiti itemi matiganĩte ya IEBC, honge cia ũgitĩri na nginya arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ mangĩka nĩgetha ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra gũkinya haha tũkinyĩte rĩ gĩthurano gĩgathiĩ na mbere na njĩra ĩna thayũ? Wega mũno Coki, na ngĩthiĩ tu arĩa maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ. Ngiuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda thayũ. Mathaa maya matigarĩte nĩ tũrera andũ a Karau, especially from a party perspective, kumĩte mũrũgamo wa kĩama, thayũ thayũ thayũ. Nĩkĩ ũngĩona mũcoki mũndũ ũragũkoroga koroge nĩguo ũmwanjie mbara mũrũwe rĩ, mũndũ ekaga na we nĩ wamenya nĩ ũkũruzi kĩndũ rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, reke tũhorere, ti ũrimũ thikũ ici igĩrĩ. Na mũthenya wa Thursday rĩ, Ngai nĩ agaikũrũka Karau, hinya wa andũ na wa Ngai nĩ ũkoneka. Tũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ tũreciragia gũkũ kũkĩ maũndũ marathiĩ na mbere ma mbia na mĩkondo na indo icio ciothe. No inde tũronie mũcoki atĩ ũrĩa wagĩrĩirwo kũrĩa ribari, ũrĩa wagĩrĩirwo kũrĩa ribari nĩ anjie kũhana ta araegemea mwena ũmwe. Ũharora kĩrĩa areta violence rĩ, on tiga tiga andũ aitũ mahũrire ũrĩa Uganda rĩ, na traki itũ ĩragũthirwo, hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngiuga ũrutĩtwo nĩ mwena wa DCP. Tũkĩrora tũkiuga ũi Ngai, rĩu ningĩ gwatuĩka ribari nĩ ta ara receive instructions kuma mwena ũngĩ. Nĩkĩ kwĩna andũ marĩtie mbere ya atanatangatha, kũigua mamĩnĩsta mauga hi poro ĩno tweka rĩ ya tũbĩba. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, maũndũ nĩ merĩ, either twĩre IEBC ĩgatangatha mũndũ witũ nĩwe wahota, okorwo ndĩgũtangatha gĩ postpone, ũkaigua andũ arĩa me thĩiniĩ mathiũkĩire thirikari mauga mũgambo ĩrĩkũ. Tũtiricage no tũkinye hau. Nĩkĩo twauga atĩrĩrĩ, ithuĩ mũcoki ndĩra gũkwĩra ũndũ ũmwe, tũtigĩũka tuge tũikarĩte haha twetereire atĩ riboti ya IEBC kana gĩthurano nĩ gĩgũthiĩ na mbere ũrĩa maugire. Matirĩ na power ta ĩyo. Gĩthurano nĩ ya Thursday, IEBC nĩ yoke ĩkithie gĩthurano. Maũndũ macio mangĩ kana nĩ kehokeka gũthiĩ na mbere tũkamacoti after gĩthurano gĩkĩ, tondũ he ciũria nyingĩ tũkamoria nyingĩ mũno. No for now rĩ, tondũ mbia nĩ njite nĩ IEBC, igoti rĩaku nĩ rĩtũmĩkĩtwo kũhaya mapiũ, igoti rĩaku nĩ rĩtũmĩkĩtwo kũgũra indo cia ballot paper nĩ njĩkwo atĩa, nĩ cabe. Koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũcoki ũrĩa woria rĩ, no twende tuge atĩrĩrĩ, andũ a Karau harĩa tũtigarĩtie ona mwacũgũthwo, rĩu ndĩranjia na ahũri a kura, ona mwacũgũthwo ũthogothanio ũguo ikarai nja. Nĩkĩ? Nĩ ũkũririkana mĩario ĩrarĩ na CS wĩtagwo Murkomen. Na ũngĩririkana mũcoki akoretwo e consistent every day. No harora ũrĩa ngundi ĩrĩa araikia rĩ, hatirĩ commensurate ũrĩa ekĩtwo nĩguo arie ũguo. No nĩ arauga ĩhĩ Gachagua nĩ tũramũrora tũkarigwo ararorwo nĩkĩ, no ũreka violence Gachagua e wa Mũnyoro literally, na nĩ delegation cia thayũ wa receive. Kumbe nĩ kaũndũ Akorwo tũkiuga gũ prepare andũ, ĩtagwo political narrative, gũ prepare andũ atĩrĩrĩ, he kaũndũ Gachagua areka nĩguo ngoni arokire irarĩ oĩ nĩ moke mathararia andũ arĩa othe me gũkũ, ti ũndũ kĩraihe mũno mũcoki mbara ĩnenehe mauge ĩnduona korwo tũkĩmwĩra Rigathĩ rĩ nĩ arabanga mbara, nĩkĩo hĩndĩ ĩroka Karau rĩ nĩguo kwarwo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩratimbũkire rĩ, they have no other option nĩ gũcoka drawing board. Ũmũthĩ nĩguo mararĩ matangathe rĩu, reke ngwĩre mbara ĩrĩa yabangĩtwo gũkũ rarĩ ĩno ya Linda Mwananchi na korwo Gachagua nĩ arokire gũkũ ĩrarĩ too bad nginya andũ matihangio ona amwe marutwo muoyo nĩguo meke atĩa matangathe ũmũthĩ. No rĩu rĩ, Ngai nĩ wa tha nyingĩ, Ngai nĩ wa hinya, gũtirĩ ũndũ tũtieteire riboti ithuĩ atĩ nĩguo tũthiĩ na mbere. Ithuĩ gĩthurano nĩ gĩa Thursday, IEBC nĩ tũbuate thutha okorwo matirĩ mamĩki matirĩ matũitũ nĩ Thursday rĩ, ithuĩ Thursday tũkaroka rũcinĩ nĩ meharĩrĩrie no gũthiĩ na mbere rĩ nĩguo tũgatarana tuge atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere, but we are on thayũ thayũ tafadhali, na ithuĩ ndũkuona mũndũ mwena witũ andũ marabanga goons. Thank you. Ithuĩ we are set on the ball. Thank you, ndagĩtarĩ. Wakiri Nderi, ndagĩtarĩ nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ IEBC na ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na meharĩrĩria macio, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ marekereria ndũmĩrĩri na makiuga makĩra andũ othe makorwo makĩgacĩrithia thayũ, matarĩria ũrĩa gĩthurano gĩgatabanio mũthenya wa Aramithi, noguo nĩ gũkiuga gĩthurano kĩu nĩ gĩgathiĩ na mbere o ta mũtugo. Nĩkĩ IEBC ĩngĩka nĩgetha ĩgerie kweheria kabica kau gakoretwo gakĩrehe ta mateharĩirie kana mbica ya ĩrĩa ĩrarehwo hihi nĩ ateti atĩ maya gũkorwo hihi mateharĩirie kũigana, na mbica ĩyo yahota gwĩkora ningĩ ĩgĩcokerwo kana ĩkĩarĩrĩrio hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire? Ngwĩciria wa mbere mũcoki nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda kuga atĩ IEBC wa mbere nĩ ĩramĩkire mistake nene mũno thĩinĩ wa Olkalau. Ũguo chairman wao Ethekon nĩ augire atĩ no a postpone kana akanje gĩthurano gĩa Karau rĩ, ngwĩciria nĩ ateng'erire gwĩka ũguo, no ngwĩciria ũngĩrora thĩinĩ wa watho wĩtagwo Elections Act 2011, kĩpengere gĩa 55B nĩ kĩhanĩte wega circumstances iria cingĩtũma gĩthurano kĩrũgamio. Ya mbere nĩ atĩ kwĩna security threat, kwĩna security issue. Ya kerĩ nĩ atĩ kwĩna a natural disaster ĩngĩkorwo ĩkĩrĩ kuo, na wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo kwĩna what we call electoral malpractice kana kwĩna maũndũ marathararia watho wa elections. Macio nomo maũndũ marĩa matatũ mangĩtũma IEBC kĩwatho ĩrũgamie gĩthurano, na ngwĩciria chairman nĩ arateng'eria na ihenya mũno kuga ũguo tondũ Olkalau nĩ ngwenda gũkorwo kiuga security threat rĩ, it must be serious, nĩ kĩndũ serious, ti kaũndũ atĩ hau bana nĩ yatarũrwo anga hau nĩ harĩa andũ arĩa mahũrana ngundi. It must be so serious that IEBC nĩ yaheo brief njega, kwĩna evidence ya kũigana, hihi andũ nĩ moragĩtwo, andũ ao hihi matingĩhota gũkinya ituo-inĩ, you know, that kind of a scenario at is so difficult gwĩka gĩthurano. Koguo niĩ nguga nĩ ateng'erire na tondũ nĩtwarĩtie na commissioners aingĩ kũu thĩinĩ tũgĩkĩmoria nĩkĩ, tondũ ta wakiri nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ kĩngĩtũma mauge ũguo. Nĩ gũtuĩkaga chairman nda consulted commission akĩheana ndũmĩrĩri ĩyo, na nĩkĩo ũkuona ũmũthĩ nĩ makiuga nĩ matangatha ũmũthĩ nĩguo gĩthurano kĩra mũthenya wa mũico wa campaign, na koguo twĩna mwĩhoko atĩ gĩthurano gĩkĩ no gĩgũthiĩ na mbere mũthenya wa Thursday, na no ngwĩre nĩ meharĩirie tondũ nĩ njĩrĩga mũcemanio wao metanĩte harĩa wa IEBC na andũ metagwo political parties, the political party register of political party, na nĩ magĩtwĩre nĩ meharĩirie wega mũno. No ngwĩre nginya ũmũthĩ nĩ mapublishĩte kana nĩ mekĩrĩte list ya aikia kura o gĩtuo o gĩtuo, gũtirĩ gĩtuo gĩtarĩ na list ya aikia kura, nĩ matrainĩte POs yao. Ũguo IEBC nĩ atwĩrire ĩyo ĩrĩ gũthiĩ na mbere na gĩthurano, na no ngwĩre tondũ niĩ njikarĩte gũkũ Olkalau mĩeri ĩyo 3 ya campaign atĩ andũ a Karau nĩ very calm gũkũ Olkalau, andũ nĩ maiga peace, na nĩ tondũ nĩ maronire IEBC nĩ maigire mũting'oe ĩta ũrĩa Ngai aigaga mũting'oe wakinyaga kũrũgĩra. Rĩu andũ a Karau ona ũngĩmũringa rũhĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩcokia ũngĩikia ngundi, tondũ marauga ithuĩ tũrenda na gĩgatiba. Ũmenye mũcoki atĩ andũ acio a Karau nĩ maikarĩte for about 90 days matarĩ na mũmbunge, matarĩ na representation thĩinĩ wa bunge gĩkatiba. That is a very serious issue, na koguo ĩngĩprolongwo even a one day nĩ disservice nene mũno kũrĩ andũ aitũ a Olkalau, na koguo tũkũria IEBC ĩhũndi gĩthurano gĩkĩ nĩgetha andũ a Karau nao matigatere ona ndagĩka ona ĩmwe kũgĩa na mũmbunge wao, na nĩgetha mĩtaratara ĩrĩa ĩho ya CDF, okorwo nĩ bursary iheanwo, okorwo nĩ mĩbango ya bara ĩthondekwo, andũ a Karau maigue mena representation thĩinĩ wa bunge. Thengio mũno, na ngwĩciria kahinda gaka nĩ wega ngorwo ngĩgweta tondũ hena gĩtĩ kĩngĩ kĩ hau gĩtarĩ na mũndũ, nĩ twetereire mũndũ wa kuma mwena wa UDA nĩgetha akorwo agĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ, no tũgĩthiĩ na mbere tũgĩteithie tuone kana nĩ egwĩkinyia. Ndagĩtarĩ Mbae, He kaũndũ gakoragwo gakĩyumĩrĩra rĩothe kwĩna kambĩini irathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, irĩ gĩcigo kĩa cia gĩcigo kĩa ũmbunge kana MCA kana nginya gĩturwa gĩa president. Mũikia wa kura onekaga ta aragĩa bata rĩrĩa kambĩini irathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ateti mokaga kũrĩ we, makamũgũrĩra nginya nyeni, nyanya, makanyua cai hamwe. No rĩrĩa gĩthurano gĩathira rĩ, ateti oro acio rĩ, mũikia ũyũ wa kura ndahotaga gũkinyĩra mũteti wake. Kaũndũ kau kahanĩkaga nĩkĩ? Na tondũ mũikia wa kura no ahote kũgarũra kaũndũ kau angĩenda, angĩtuĩka empowered kana aheo hinya na kĩ nĩgetha amenye ũritũ ũrĩa enaguo thĩinĩ wa ithurano. Nĩ wega mũno mũcoki, he kaũndũ woria atĩ wĩhokeku wa IEBC gũthiĩ na mbere. Tũrauga atĩrĩrĩ, ta reke tũrĩkie thikũ ici ithatũ ĩ, he ciũria nditũ mũno tũkamoria, ciũria nyingĩ, na nĩ marũa tũkandĩka ta kĩama, atwerethere nĩkĩ kĩwonete. Mangĩ harĩ mwandĩkĩte already? Already rĩu marĩrĩ. Mwandĩka rĩu. Mangĩ baadaye rĩ, rĩu twahũra no tuoya gĩtĩ rĩ, tũkamũrĩta twĩre atĩrĩ, by the way, we ta chairman under the constitution independent rĩ, nĩkĩ kĩwonete ũkĩruta statement ĩyo? He ũndũ ũraiguire erwo hihi he ũndũ angĩkorwo agĩtũngĩtio akĩhetwo nĩ thirikari, nĩ agatũcokeria, tondũ rĩrĩ rĩu tũgũthiĩ na mbere. No macio makĩrĩ mawoni tũtiũĩ. Nĩ maoni auge. Number 2, please, ira Murkomen rĩ, nĩ araugire atĩrĩ, CS, atĩ nĩ ndĩrenda kũacua andũ a Karau kwĩna security ya Thursday. Tũtirenda any assurance kuma gwĩ CS, tũramĩoya negatively, tondũ thaa ici rĩ, ndarĩ anyita andũ arĩa a Royal Gardens. Mwanake witũ thaa ici e ICU tondũ nĩ arathirwo na agĩkorwo na bleeding. Truck ĩno nĩ ĩranyitirwo harĩa nĩguo nginya tũkamera nĩ Sierra Boys. Sierra nĩ thirikari mahetwo kĩ nguo cia civilian. Murkomen, ndagũthaitha mbere ya Ngai, please keep off, tondũ gũkuga tuĩ gũkũ ndũroka mwena wa raia, ũroka mwena wa gũthararia. Minister wa ũgitĩri akũheana assurance, nũ ũkũheana assurance? Good. Na nũ ũrũgamĩrĩire rũhonge? Thank you so much. Aikorwo minister wa security niwe minister wa insecurity rĩ, mũcoke ona korwo niwe twaria ũhoro wa ma, ndũĩ hena taito na obici nene mũno kũrĩa ĩna red carpet harambee, no aikorwo biũ Murkomen atũire agĩthothoroga, nĩ ithuĩ arathothora, agĩtũblĩmaga, akĩblĩmaga Gachagua na Royal Garden yahũrwo harĩa rĩ, OCS ũrĩa warĩ Karau eheririo ũtukũ. Transfer yacainirwo ũtukũ na thigari ciothe ciarĩ Karau cikĩeherio nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũ protect andũ aitũ arĩa mendaga kũragwo Royal Gardens. Rĩu ona korwo nĩwe mũcoki, twarie ũhoro wa ma, thirikari ĩcagũragwo ĩteithie andũ, yarema rĩ, nĩ ikare andũ meteithie. Ndĩrenda kuga atĩ Thursday kĩrĩa gĩgateithia Karau ti thirikari, to thirikari nĩ yũkire kũ sponsor nguzi mahũre, nĩ Ngai mwene na raia. Raia yaumĩra ingĩ rĩ, yũngĩre andũ aingĩ ũguo rĩ, kũrĩa cia kũiguana rĩ, tũgathiĩ na mbere. Njũkie kĩũria gĩaku. Okay, tũke Thengi mũcoki. Harĩ mũikia wa Nĩ kura. wanjũria kĩũria kĩega mũno. Gũthiaga atĩrĩrĩ, kĩngue psychology ya both the voter na atongoria. Gũtirĩ mũndũ ũcenjagia acagũrwo, gũtirĩ. Nĩ inyuĩ mũtamenyaga ũrĩa ahana atanacagũrwo. Gũtirĩ mũndũ ũcenjagia tondũ nĩ acagũrwo. Mũndũ athiĩ akehumba ngothi yake rũa rwa mbũri, no nĩ ngarĩ, akamenya niĩ ngũthiĩ ngombe njoe kũndũ mbeca cia wash wash milioni 50, njoke nganie na magana maya merĩ merĩ na 50 50 cia andũ a nduthi na igana, nĩguo njoke mumunje njoe gĩtĩ. Ũhoro wanyu twarĩkania ha, tondũ gĩtĩ nĩ ndagũra ũguo. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo psychology ya ateti aingĩ, over 70%, tondũ gwatuĩkire siasa rĩ tarĩ biacara. We ũkũruta 50, ũthiĩ woe gĩtĩ kũrĩa, wĩke ma deal, wone bilioni 500 kana bilioni. Rĩu nĩkĩo ndauga atĩrĩ, solution nĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndingĩmbũrĩ mũraiya, no kĩrĩa ingĩmwĩra rita rĩrĩ gũthiĩ na mbere, rorai CV ya mũndũ. Mĩaka ĩyo 10 twendire mũndũ ũcio nĩkĩ ekaga atũire no tũrore tuone hena dalili yake ya ũtongoria thĩinĩ wake. Kĩngũ example, mũhunjia atanathiĩ kwĩrwo ahunjie aitĩrĩrio maguta ma pastor kana reverend kana bishop, mwarimũ atanathiĩ erwo thomithie ciana, ndagĩtarĩ the same, wakiri ta ũyũ, no mwaka ũthiĩ ũrĩkie, ũthiĩ Kenya school, ũthiĩ pupillage, ũgĩgathiĩ mĩaka ĩngĩ 20. No mũteti mĩeri 3 mĩiganu, mũndũ athiĩ abange cĩnji aume kũrĩa ekuma oke oe. Twenda kuga atĩrĩrĩ, kũu ti mũndũ ũcenjagia, na nĩkĩo onaga mũndũ athiaga aingĩra gĩtĩ ũguo, mũcoki witũ, mĩeri ĩrĩa ĩgĩthira anjire gũcama maĩ makinyire haha, akaremwo tondũ ndarĩ na mwĩto wa ũtongoria na passion, we okĩte biacara. Na nĩkĩo ona mũndũ athiaga akamenwo, na nĩkĩo ndĩra ateti, please wĩmenyere mũno. Ihenya rĩa gũtenya gũthurwo rĩ, angĩkorwo ndũrĩ na mwĩto rĩ, na ndũrĩ na passion na kĩrĩa wenda gũthiĩ gwĩka rĩ, tiga na ũhoro wa mbia. Okorwo nĩ mbia ũrenda, mũcoki, thiĩ ũhingũre international thimiti, ũmĩte International Cement and Hardware, tũkũgũrĩre indo kũu, ũsupply mbeca. Tiga gũtenyera ũteti for the sake of it, tondũ rĩrĩ ũgũthiĩ ũmenwo nĩ andũ, one ũruci mbia ciaku, wage gũcokia mbia ciaku, ona muoyo wa Ngai nĩ ũkwaga na thikũ ciaku ithirathira iria cia mũtũrĩre wa riũa. Koguo please, people, be serious. One rora atĩrĩrĩ, mũcoki, mũndũ ũyũ mĩaka 10 rĩ, nĩkĩ arekaga? Nĩkĩ kiu arekaga? I Ta CV twa Daudi oririo Daudi wathi kuhana Goliathi atia augire atia ni ngoretwo githaka ngeka tizi ni ni njoragite nduba ni njoragite muruthi uyu uri ndigerai akiona aya akorwo uragite muruthi ika ri hino hote ngoria eke turore tutuike serious tutie kuneaga andu a biacara mathie kuria kungorotai na gwika ma deals engi muno. Wakiri he kaundu kangi ningi muikia wa kura na ndiũĩ angĩtwarĩrwo gĩthomo na njĩra ĩtarĩ atĩa. Mũikia wa kura nĩ akoretwo akĩhenio mũno. Mũndũ ũrahũra na gĩturwa gĩa seneta agoka akĩra mũikia wa kura nĩ ngũgwakĩra bara, ndarĩ na hinya ũcio. Mũmbunge agoka akamwĩra nĩ ngũmwĩkĩra ũna, ndarĩ na mahinya macio kũringana na gatiba. MCA agoka akamwĩra nĩ ekũmwĩkĩra ũna, ndarĩ na hinya ũcio. Nĩkĩ nĩ gĩthomo kana mũikia wa kura angĩheo gĩthomo kĩa kuma o gĩturwa kĩa MCA nginya gĩturwa gĩa president nĩgetha amenye ng'ani ĩkaga ũna na ũna na ũna na ũna nĩgetha agĩũka kwĩrĩrwo maũndũ rĩ akahota nginya kwĩra mũndũ ũcio aca hau nĩ watũhenia. Ngwĩciria nĩ ngwamba gũcokia kĩũria gĩaku kĩa IEBC kũringana na statement ĩyo marutire na implication yakĩo gũthiĩ 2027. Nĩ ngwenda kuga atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa Ol Kalou nĩ litmus test kana nĩ gũtest mũno IEBC ũrĩa ĩkũruta wĩra na ũrĩa ĩgũcagũrithania gĩthurano gĩkĩ. Ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ andũ a Kenya nĩ marenda kuona IEBC kũhold gĩthurano gĩkĩ kĩa by election atĩa, tondũ kĩna interest mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ othe maitho mothe megũkũ Ol Kalou na IEBC gũtangatha atĩ no marũgamie, andũ othe a Kenya marorete mone no marũgamie, na mangĩrũgamia rĩ, ĩno nĩ press up mareka ya 2027 atĩ no mahote kũrũgamia ona gĩthurano kĩrĩa kĩnene nĩgetha tũhe mũndũ fulani ongongererwo gĩbindi kana andũ arĩa mekuo thĩinĩ wa power ũmũthĩ mongererwo time. So IEBC must get serious. No nginya mahũndi gĩthurano free and fair, no nginya magĩe na security setup njega nĩgetha magitĩre andũ gũkahũrwo thĩinĩ wa polling centers ici, polling centers citũ kũgĩe na ũgitĩri mwega, na nĩgetha matuonie atĩ surely nĩ marĩ ready gwĩka gĩthurano gĩkĩ. No ready nĩ maratwĩkĩrire doubt, koguo matwĩkĩrĩte doubt ĩyo rĩ, ithuĩ tũkwenda kũmamũrĩka mũno na gĩthurano gĩkĩ. No nyende kuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa njũria wa voter education, kuma twekĩra gatiba njerũ 2010, niĩ nĩ ngwĩciria Kenya ingĩ nĩ moĩ o mũndũ ũigĩrĩrĩki wake gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Ta gũkũ gwitũ ngwĩciria Nyandarũa andũ aitũ nĩ moĩ atĩ Senator Methu gũtirĩ bara akaga, nĩ moĩ already, gũtirĩ mũndũ ũngĩra Senator Methu atĩ bara ĩno nĩ agĩrĩirwo nĩ gwakwo, nĩ moĩ kũrĩa megwĩka atĩa. Having said that, there's still a gap ya kĩndũ gĩtagwo civic education, na maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ gũbundithanio nĩ honge ta IEBC, na agĩrĩirwo nĩ gũbundithia voters ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka na those kind of things, leaders maroragwo atĩa. No ningĩ mũikia wa kura nake rĩ, nĩ agĩrĩirwo nake kũroraga mũtongoria, we mũndũ ũyũ ũrenda kũhe kura yaku rĩ, ũmũĩ atĩa? To gũka kũheo mbeca ũkauga rĩu rĩ, haha tondũ ndaheo nĩ nderi 100 nĩ nderi ngacagũra. Nĩ wega makarora mũndũ, what does that person stand for, arũgamagĩrĩra kĩ? Nĩ mũndũ wendete mũingĩ ũyũ, tondũ kaingĩ ona andũ nĩ merehaga ciaca-inĩ na matiendete mũingĩ. Nĩ mũndũ wendete mũingĩ ũyũ, nĩ mũndũ ũngĩrutĩra gũteithia mũingĩ wa bũrũri thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũingĩ wendaga. Okorwo nĩ health care rĩ, he mũndũ nĩ mũndũ serious ta ũngĩcenjia maũndũ ta marĩkũ ta macio. Ũguo nake voter ena ũigĩrĩrĩki wake, to kũheo mbeca, to kũheo mĩkondoro na mĩrĩngĩti na macio mangĩ mothe, nĩ ũkarora mũndũ ũcio ũkona mũndũ ũcio ena capacity ya gũtũtongoria na gũtũkinyanĩria haha tũngĩenda gũkinya ithuĩ ta aikari a Ol Kalou kana aikari a Kenya. Ndĩrenda kũmũhe second 30 ndũmĩrĩri ya mũthia tũkĩrĩkia. Wega mũno. Mũcoki wa mbere tũrenda kwĩra aikari kana ahũri a kura Karau na njambe ndũmĩrĩri nja, tondũ andũ nĩ aingĩ arĩa me nja ya Karau merĩirwo na makaheo deposit atĩ nĩ magaikia kura gũkũ. Please, angĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ũrĩa wakiri auga o polling station thaa ici, mũndũ ũrĩa ũtarĩ register ndangĩikia. Mũndũ ũtarĩ register rĩ, nĩ matige kũhenio nĩ magoka moke manjie kũrehe vurugu gũkũ Thursday, merĩtwo nĩ magaikia kura. We thiĩ ũheo mbia iria waĩrĩirwo, ũhorie thimũ na ũre. Ndikanona namba 2, gũtirĩ ũhoro wa assisted voters nĩguo mekire mbere. Andũ 1000 makiuga matiũĩ kwandĩka. Ongo ndũĩ kwandĩka ũka na mũndũ waku kuma mũciĩ. Ongo wĩma tiga ũka kuga harĩa atĩ ũnengerwo agent, ũka na mũndũ waku na nĩ one person per o mũndũ ũmwe tu, ndũngĩũka na mũndũ ũmwe ndagĩkorwo nĩwe professional mũthenya ũcio wakorwo nĩ andũ kwandĩka. Na wagatatũ gĩbandĩ no mũhaka, hena mũndũ aumĩte na kũrĩa gwitũ Naikuru agakwĩra andũ atĩ ndwahitaji gĩbandĩ, atĩ ongo kĩrore gĩaku kĩ hau, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na nyambe njuge haha, KIEMS kit to yo ĩgatũmĩka, voter register manual ĩgakorwo ĩ hau. Koguo ngorwo na weka ũndũ ũĩkaine, tondũ kwĩna andũ hihi mangĩkorwo hihi nĩ manenete ibandĩ, mũndũ e register ine gĩbandĩ no tu ũgoka, no maka tũkũmenye hĩndĩ ũroka gũkũ twĩngangari ithuĩ. Finally gĩthurano gĩgatangathwo, tũtigeterera nduma. Nduma nĩ tũrĩa ĩkaga ithuĩ ciakinya 5 nĩ nyamũ itarwo gwĩkinya 6 ithuĩ nĩtũgatangatha gĩthurano. No IEBC ona ĩkĩheo mweke wa nĩ kaheo ũtari wa mweke kura na no ũcio wothe. gũtirĩ kura itakorwo ĩrĩkĩtie by 5:30 ituo ciothe cikorwo kura nĩ ndare na o mũndũ ena kopi yake. Rĩu twetereire IEBC ĩthiĩ gatangathe. Asante bwana. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũria andũ a Karau tondũ ndĩ mũikari wa gũkũ gwitũ Nyandarũa nĩ atĩ andũ metĩkĩre kumĩra na gũikia kura tondũ kĩu nĩ kĩhoto kĩao. Namba igĩrĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na propaganda nyingĩ andũ makĩrwo waingĩra kũu kwĩna CCTV kwanja ũrĩa twangirire na ndakwĩra twarĩ na mũcemanio na IEBC mũndũ akĩingĩra harĩa kĩraka wa mbere wambe ũige thimũ yaku hau nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũkũhũra baroti mbica tondũ kĩu ũguo ũcio nĩ mũgarũ na watho. Wa kerĩ angĩkorwo ũrĩ assisted voter we ndũĩ kwandĩka wa mbere twambe tũrore gĩbandĩ gĩaku angĩkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ ũcainĩte IEBC ĩratwĩria angĩkorwo gĩbandĩ nĩ kĩcaine mũndũ ũcio nĩwe kwandĩka ndagoke ũtũhenie harĩa ndoĩ gwĩka atĩa kwandĩka. Andũ a Kalau ngwenda kũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno twĩnyihĩtie mũno mumĩre kwa wĩingĩ na mũikie kura tene nĩgetha angĩkorwo kwĩ mĩbango ĩngĩ ĩbangĩtwo tũkorwo ithuĩ nĩ twekĩra kura citũ harĩa na nĩ twa exercise mandate itũ ta voters a gũkũ Ol Kalou. Thank you. Thank you. Asanteni sana. Thank you mũno ndagĩtarĩ Asante Mbae sana. na wakiri Nderi. Thank you, thank Asanteni you, sana. thank you. Hau nĩho tũkũrĩkĩria ũthathaũri witũ mwena ũyũ thĩinĩ wa uge waku kuma gũkũ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ol Kalou tũgĩetereire rĩu tondũ kambĩini irathire mũthenya wa ũmũthĩ ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ na komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩtarĩirie makinya marĩa magakorwo makĩrũmĩrĩrwo mũno ũcio wa Aramithi na agĩtarĩria wega mũndũ nĩ akabatara gũkorwo arĩ na kĩbandĩ kana passport o mũndũ akaumĩra ũgaikia kura ũgacoka ũkauma thĩinĩ wa ceceni ĩyo ya gũikĩria kura nĩgetha onayo IEBC ĩkorwo na ihinda rĩa gũtara na hihi thutha ũcio kwanĩrĩra ona ti hihi nĩ ĩtare na yanĩrĩre ũrĩa wakorwo ũhotanĩte harĩa ahũranĩri kenda arĩa marethana na gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tũrĩkĩrie hau mwena ũyũ nĩgetha ngũcokie mũkĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gĩcimo Joseph na Kĩatirihe harĩa hatigara. Ngatho Mũcoki kuma kũrĩa mwena wa Ol Kalou ũrugarĩ wa ũteti ũgĩgĩtirihwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha aikari nao magĩkorwo magĩeterera gĩthurano kĩa mũthĩ wa kana wa kiumia gĩkĩ. Ndĩna Mũtua ro ũndũ ũmwe na Apid Mũciri tũgĩtiriha rĩu nĩwakĩiguĩra nginyagia ateti othe ũteti wothe ũtwarĩtwo kũrĩa mwena wa Ol Kalou kiumia gĩkĩ rĩu kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ tũra expect kĩ Mũtua? Kĩa mbere tũrenda kũnengera IEBC mũkana marute wĩra wao tu matikarute wĩra ũngĩ. Wĩra ũrĩa manetwo nĩ andũ a Kenya nĩ wĩra wao nĩ kũrora kura kũrehe maratathi na kũrĩkia wĩra ũcio matikarute wĩra ũngĩ wa kwĩrwo nĩ mũndũ ona wakorwo nũ. Rĩa kerĩ andũ a Ol Kalou wĩra wao nĩ kũhũra kura mathi mekĩre kura harĩa hagĩrĩire matarĩ na ũhoro wa mbia na kĩ ũhoro wa mbia na kĩ rĩu ũrariganĩra ũmũthĩ nĩ mweri 16 nĩ thikũ ithatũ kuma ũmũthĩ kana nĩ cigana mekĩre kura harĩa hagĩrĩire. Rĩa mũico mamenye atĩrĩrĩ ti mũndũ ũyũ wa UDA na Samuel Kamau mararũa kura ici menda kũgũithia andũ a Karau magakorwo makĩgũithia Rigathi wa Gachagua makĩgũithia mwana wao makĩgũithia constituency yao na tũbeca tũu maranengerwo tũnini twa kahinda kanini tondũ kuma manjĩrĩria ũhoro ũyũ wa ũhoro wa kura wanjĩrĩria nĩ thikũ cigana ũna nĩ mĩeri ta ĩrĩ ĩtatũ ũguo hĩtũku mĩeri ĩtatũ no maica mao maradepend na ũrĩa marathura tondũ ũyũ wakorwo rĩu nĩ reke ngwĩre andũ othe aya mbeca iria maraneirwo no iria ciao koguo mathura mũndũ ũyũ wa mwena ũyũ maroraga mbia mbeca icio ciao no mbeca icio no igũcoka kũrĩa iraumĩtwo itwarwo kũndũ kũngĩ no mathura wa Weru Kamau wa Weru Samuel Douglas Kamau wa Weru mamuthura nĩ mbeca iria ciao ciĩgũthũkũma ciĩkũruta wĩra wao hau hao no rĩu ĩno ti ta nĩ biacara manengera mũndũ ũcio ũngĩ wa UDA UDA nĩ rĩ recover mbeca ciao mũico rĩ tondũ gĩcigo ũraiga mathaa nĩ mathiru Ĩĩ, rĩ, ũhoro. ndĩrenda kĩa mbere njokeria andũ a Embakasi South ngatho tondũ nĩ mararora kĩbindi nĩ maranjĩra haha message marauga nĩ mararora na nĩ marakena ũrĩa ũratũtwarĩria wega ndũratũtwara rĩu Thank you. rugutu. Rĩa kerĩ niĩ nĩ ngũkorwo rĩu niĩ nĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa mbunge mwena wa Embakasi South na kĩama kĩa DCP na no ithuothe tũrĩ makazini rĩu no nginya twĩgathe ta rĩu nĩ ũrona nĩndĩrekĩra atĩ nĩndĩramenya kwaria Gĩkũyũ no nĩgetha twaranĩrie nao tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe rĩu harĩa population itũ nĩ ya Gĩkũyũ na Ikamba na tũtwaranĩte ũmwe ũguo. Rĩu ona ũngĩũria e mũtumia wa nakũrĩa Kangarĩ wĩtagwo wa Michael rĩ, nĩwe ũkoragwo e mũrathi wa maũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ruto marũgamĩte na Raila rĩ, twathire gwake tũkĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu ũrona atĩ akiuga nĩ Ruto, na rĩu nĩ araugire ti Ruto. Koguo nĩ tũĩ wega biũ kura ikĩhũrwo maũre karau kana rĩu ti Ruto, nĩ mũndũ ũngĩ. Thank you. Thank you mũno Mutua. Happy, ciugo ciaku cia mũico, uge waku wa mũico tũkĩrĩkia. Thaa ici tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ rapu ya mũico ya ihenya rĩrĩ, na ndĩ mwĩtĩkia Bwana Gĩcimũ, ingĩenda gũthomera ikaria karau maandĩko me thĩinĩ wa ibuku No rĩa tũgũthoma Thama. gacunjĩ. Ĩĩ, no ngũhunjia tondũ nĩ kwagĩrĩire ndĩmathomere maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 6:16. Ĩkauga kũrĩ maũndũ 7 marĩa mwathani athũire: maitho ma mwĩtĩo, rũrĩmĩ rwa maheni rwa kutenga kupanga, moko moragaga andũ matehĩtie ta Gen Z ya Alex Masai na arĩa angĩ, ngoro iria ithugundaga o waganu mũtheri wa kũiya gĩthurano na gũtĩria ithurano, magũrũ marĩa mateng'eraga gwĩka ũũru mũtheri, kũraga andũ, gũthiĩ kũmanyamaria, kũmamomorera na kũmacinĩra gĩkomba, na mũndũ ũhũrithanagia andũ na arĩa angĩ, andũ a karau na ikaria karau. Ngai nĩ athũire maũndũ mau 7, mũtikamende, tondũ nĩ tũĩ nĩ amena maũndũ mau 7. Koguo inyuĩ angĩkorwo nĩ mũkwenda gũikara nginya mũbango-inĩ wa Ngai, no ndĩmwĩhoe andũ a karau mũtigabuate maũndũ mau. Wa mũico biũ. Rĩkia. Ngĩgeithia andũ kadhaa haha ndĩrona makĩnjĩra ndĩmageithie biũ, a Kamau wa Ngũro, na nĩ marauga nĩ ma, onao nĩ mararĩria andũ arĩa ao mena kũu, me mwena wa Karau, na andũ a kũrĩa gwitũ itũra rĩa Gĩta rĩothe, na mbeũ njĩthĩ. Njĩre mbeũ njĩthĩ nĩ ithuĩ bũrũri wĩroreire, nĩ ithuĩ rũciũ rwa bũrũri witũ. Koguo let us take charge na tũthiĩ na mbere kwaria harĩa kĩhoto kĩrahatĩrĩrĩka, tũkatuĩka mũgambo wa rũrĩrĩ. Thank you mũno Happy, thank you mũno Happy, thank you mũno Mutua nĩ ũndũ wa kahinda kanyu na gwĩtĩkĩra mwĩto twamwĩta mũgagĩũkaga nĩgetha tũgagĩteretanga. Mũrori wa Inooro TV, hau nĩho tũgũkinyia mũthia tabarĩra ya uge waku ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena mũno makĩria Tito Waitito Mũthee, nĩ ndakuona nawe Kĩng'ori, nĩ ndakuona Mwaũra, nĩ ndakuona ũkiuma thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Kamau onake kũroragĩra ũũ wega ro ũndũ ũmwe na Jakubu thĩinĩ wa ndũmĩrĩri imwe tu iria ndagĩkorwo ngĩthoma. Tũgũkinyia hau. Ũririkane tabarĩra ya uge waku yambagĩrĩria ho mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano thaa 5 nginyagia thaa 7. Koguo mũthenya wa rũciũ tabarĩra ĩno no ĩgathiĩ na mbere no kwa ndagĩka ĩno tũthomerwo mohoro ma thaa 7. Ũgĩe na wiki njega na mĩarahũko mĩega, na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na gũkwenda. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph, kwaheri. Ndĩrenda gũthondeka mbica ya rĩrĩ. The loss is not a destination. Kamake. Nĩkĩ Savi? Ah, Monue, nengera gatambaya kau ke hau. We no woe. Rĩu nĩkĩ ũreka haha? Ngũrie rĩu wathiĩ kũ? Twamba gũthiĩ Goa, mĩkora nĩ kuoya twararani. Tamba ũreke hanini. Ũrauga atĩ Rani arĩ Goa? Nĩ matukũ tũratara tũrike gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa Ol Kalou, na o ũrĩa kũratuka na gũgakĩa noguo kambĩini irakĩrĩria. Mũthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki 13, Inooro TV ĩgũthagathagĩire gĩikaro kĩa mwanya na mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kiunjuri, tũgĩikia kamũtĩ ndia-inĩ ndiku gũthima ikĩro cia ũrĩa kĩama kĩa UDA gĩtĩkĩrĩkĩte Ol Kalou na mũbango wa ũtongoria mũkaru ũrĩa warĩirwo nĩ kĩama gĩkĩ kũrĩ we mũikari wa Ol Kalou. Nĩ tũgĩe gĩathĩ na Mũriũki wa Mũcoki mwambĩrĩrio.